Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũtaara. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana maarie ndeto cia maheeni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tũkĩhoera ciana citũ ikĩroka kwĩthiĩ mathukuru mũthenya wa rũciũ, marambĩrĩria gũcoka mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera mawĩhia na mawaganu ma ciana citũ. Nĩ irumanĩte, nĩ igũthirĩkĩtie, nĩ ithekereire ndungata ciaku, nĩ inyũrũrĩtie Roho Mũtheru, nĩ inyũrũrĩtie wĩra wa moko maku. Ciana citũ itiĩkĩte maũndũ mega ma gũgũkenia. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtũrekere, matherie na thakame yaku Jesu Kristo. Ndũkae kũmatuĩra na marakara. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ o ta ũrĩa Raeli ekire kũrĩa Samaria, kũrĩa Rama, thĩinĩ wa Jeremiah 31 kuma verse 15, atĩ nĩ aiguĩkire mũgambo ũkĩiguĩka mũnene. Rael akĩrĩrĩra ciana ciake kũrĩa Rama, na akĩrega gũkirio nĩ mũndũ, na akĩrega kũhorerio. Ũguo no taguo na ithuĩ. Nawe ũgĩcoka ũkĩmwĩra atĩ ciana ciake nĩ ikamũcokerera ciumĩte kũndũ kũraya kũrĩa matahĩtwo. Ũguo no taguo na ithuĩ twahoera ciana citũ. Nĩ mũgambo twagũkaĩra kĩgongona-inĩ, arĩ kĩo nĩkĩo Shiloh gwitũ Theophilus Church Njathainĩ, thĩinĩ wa Our Mother Church. Tũgĩgũkaĩra twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthiri, oro hamwe na niĩ Rachel Wangari, na arĩa twĩnao kanitha-inĩ Theophilus Njathainĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members na Theophilus television members. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa kohera. Igwĩra ciana citũ tha, cirekere. Ndũkae gũcikinyĩrĩria mawĩhia na mawaganu ma aciari ao kana grandparents ao kana thĩinĩ wa extended families. Ndũkae kũmakinyĩrĩria mawaganu macio. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. Ndahoera ciana citũ ũgĩ, ũmenyo na wĩtigĩri wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka meciria ũrĩa maneciria maũndũ ma waganu. Nĩ ndahera ciana citũ cianona na maitho mao, cianathiĩ kwĩrorera pornography, cianathiĩ kwĩrorera nyĩmbo cia secular nginya kũndũ andũ mainaga menjaga. Nĩ ndahera magũrũ ma ciana citũ nĩ mathiĩte waganu-inĩ, amwe magathiĩ ũmaraya-inĩ, njohi-inĩ, maruga-inĩ matagĩrĩire. Nĩ ndahera moko ma ciana citũ nĩ manyitĩte indo itagĩrĩire, indo njũru ci magigi ona itangĩgweteka. Nĩ ndahera ciana citũ imwe nĩ ithiĩte ikarikũrutwo ikaitonyio thĩinĩ wa devil worship. Ũrocikũra gatũrũme karĩ rĩrĩ. Tũhonokerie ciana citũ, ũtũkũrĩre ciana citũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Rĩrĩa warakarire nĩ Dathan na Kora, rĩrĩa mathire gũtwara strike kĩgongona-inĩ manegenage nĩ tondũ wa Musa na Haron, warakarire ũgĩetũra thĩ ĩkĩmameria. Maandĩko moiga nginya ngenge ciao kũiguĩkire mũgambo. Kristo tũiguĩre tha. Ndũkae kũnina rũciaro rwitũ, rwehererie mĩrimũ na ikuũ iria itagĩrĩire. Warakara nĩ Sodom na Gomora, maandĩko manjĩraga wakũmundirie mwaki atĩ kwaiguĩkire mũgambo mũnene, koguo nginya ngenge itiahonokire, nginya ciana iria ciarĩ nda-inĩ cia manyina, nginya twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nginya anake na airĩtu magĩkua nĩ tondũ wa mawaganu ma maithe na manyina. Kristo wa Ngai tũiguĩre tha, tũhonokerie njiarwo citũ. Nĩ ciana citũ nĩcio cingĩrĩte thĩinĩ wa gayism, ciana citũ nĩcio cingĩrĩte thĩinĩ wa lesbianism, ciana citũ nĩcio ciĩkaga masturbation na moko mao. Nĩ twahera gĩko gĩa Sodom na Gomora, nĩ twahera, nĩ twahera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtikuga tũtikoragwo ho kana tuge ciana citũ nĩ njega, ti njega, na nĩkĩo twakũnengera ciana citũ ũmathondeke wĩihũrĩtwo nĩ tha. Daudi rĩrĩa wamwĩrire no ũkũraga mwana ũcio wa kĩhĩĩ nĩ tondũ wa mawaganu marĩa Daudi ekĩte, rĩrĩa wamũtarĩire mawaganu make marĩa ekĩte, athurire o ũndũ ũmwe tu, nĩ kaba ngĩgwa moko-inĩ maku. Ngai ndũgatue ciana citũ, ndũkahũgũre ũthiũ waku wage kuona ciana citũ, ndũkahinge matũ maku wage kũigua kĩrĩro gitũ na kĩrĩro gĩa ciana citũ. Tũiguĩrĩre tha, ciana citũ cikũre. Nĩ ciĩkĩte mawaganu maya ma gayism me mathukuru-inĩ, makoretwo me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa lesbianism me mathukuru, maka masturbate me cukuru. Gĩko kĩrĩa gĩatũmire ũrage firstborn wa Juda, tũiguĩre tha. Nĩ twahera, tũrĩ aciari nĩ twahera. Hingo ciothe third term ciana nĩ ikuaga igĩka igeranio nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia. Nĩ twahera kĩrĩro kĩrĩa gwakinyĩrĩirwo nĩkĩo kĩa Ishmaeli rĩrĩa thinĩkĩririo nĩ nyina na akĩrora na kũngĩ. Ũguo wĩrire mũraika erewe Hagari atĩ nĩ waigua mũgambo wa kĩhĩĩ kĩu gĩgwĩtwo Ishmaeli. Kristo wa Ngai, mĩgambo itũ ĩrogũkinyĩrĩra, mũkayo witũ ũrogũkinyĩrĩra. Ĩno nĩyo rama itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũririkane, tũrũĩrĩre. Warakario nĩ ciana cia mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Haron, Nĩ tondũ wa gũthi kũrĩa mathiĩte magoka na mwaki wa kũngĩ. Ndwamathaithire no kũmoraga. Ngai ndũgatũragĩre ciana. Nĩ ciana nyingĩ tũthikĩte cimbĩrĩra-inĩ. Nĩ ciana nyingĩ ikuĩte premature death. Tũiguĩre tha. Aciari marĩ na ciana magatigwo matarĩ. Nĩ ciana ciao nĩ gũkua nĩ njohi. Arĩa angĩ magakua nĩ bangi na arĩa angĩ mĩtino ya barabara. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩhokeku waku na tha ciaku. Twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Tũhonokerie matigari ma njiarwa citũ. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Nĩ kwarĩ ruo rwaiguĩkire thĩinĩ wa mũtumia wa Manoa. Rĩrĩa amenyire mwana ũrĩa tu wamũhete wa mũmwe nĩ arĩkia gũkua na akuanĩra hamwe na Afilisti. Nĩ kwarĩ ruo. Nĩ tũiguĩte ruo na tũkarĩra maithori marĩ ruo mũno igũrũ rĩgiĩ njiarwa citũ. Tũiguĩre tha. Nĩ twahera. Nĩ twahera. Ciana citũ ciana tũruma tũrĩ aciari. Nĩ twahera. Ciana citũ nĩ ihũrĩte aciari ao. Nĩ twahera. Wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ũroririkana njiarwa citũ. Ũroririkana ciana citũ cianake na ciairĩtu. Ũtũiguĩre tha. Ũtũrũĩrĩre. Ũtũhithe. No tuonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke tũrume tu na gũciara. Ndũkareke tume tu na kũrera. Ndũkareke tume tu na gũthomithia. Tũiguĩre tha. Ehereria ũru wothe ciana citũ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Mũthenya wa ira nĩ ũrandwarire handũ na ũranyonia ciana ciĩkĩrwo ngari-inĩ. Na ngari nĩ kuga nĩ kĩgongona. Ndereba ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ arathiaga akĩgũthithagia ciana. Na rĩrĩa ndĩrageririe gũtenyera gũkinyĩra ndereba ũcio nĩgetha ndakae kũraga ciana iria ciothe irarĩ ngari-inĩ. Ndangĩrathikĩrĩirie na ndangĩraiguire. Ũguo nĩ kuonania ciana citũ ci kĩgongona-inĩ. Na ndereba ũrĩa ũramatereba ndarĩ na tha. Muoroto wake ũrĩa mũgambo ũranjĩrie nĩ ndereba ũcio arenda kũraga ciana ciothe. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Eheria ũru, eheria mwaki, eheria rũhiũ rwaku, tondũ nĩ rũninanaga. Na rwambia kũnina rũtiendaga kũmenya kana nĩ ciana kana nĩ kĩĩ. Twagũthaitha tũiguĩre tha. Tũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Television, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Online Members, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus njetha-inĩ, twanyitanĩra tũgĩkwĩrwo tũrekere. Tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũroririkana na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Jesu Kristo we wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Ũkĩaria ciugo ici. Rĩrĩa arutwo aku magiragĩrĩria ciana ciũke kũrĩ we, ũkĩmera rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Ndagũthaitha wamũkĩre ciana citũ. Ndagũthaitha ũnyitĩrĩre ciana citũ. Ndagũthaitha ũhingũrĩre ciana citũ. Ndagũthaitha mũtũũra muoyo ũrokinyĩrĩria ciana citũ tha ciaku. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩ kũrĩ ciana tũciarĩte na ũmaraya. Nĩ kũrĩ ciana tũciarĩte ũtharia-inĩ. Nĩ kũrĩ ciana iciarĩtwo ihinda-inĩ rĩa magongona ma gayism na ma lesbianism. Aciari ao magakorwo nĩ gays na nĩ lesbians. Nĩ kũrĩ ciana iciarĩtwo nĩ aciari ao me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Nĩ tondũ wa njiarwa citũ nĩ ndahera. Nĩ Nĩ tondũ wĩ tha, wĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, wĩ tha, we nĩ wĩiguaga, nĩ wĩikaga na nĩ ũhingagia. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno. Ngai, nĩwe werereire Musa, wamũrerire ihinda-inĩ rĩa ũgwati rĩa kwerĩtwo ciana cia tũĩĩ tũninwo, ũkĩrerera Musa nginya harĩa mwakinyanirie, ũkĩmwĩra rĩu ambate kĩrĩma nĩ gũkorwo nĩ ihinda rĩake rĩa kũhurũka. Ũgĩta Jeremaya, ũkĩmwĩra ona wĩ nda-inĩ ya nyũkwa, ũtanaingĩra nda-inĩ ya nyũkwa nĩ ndakũĩ. Ciana citũ cioe rĩu ũciĩrerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Gitĩra destination yao, gitĩra gĩthomo kĩao. Twaregana thakame ya ciana citũ, matikũhoithio ũcaitani, matikũhoithio ũgonoragũri, matikũrutĩrwo magongona ma ũgĩkũyũ. Tũregete na njiarwa citũ itikũinamĩrĩra mĩtĩ, itikũinamĩrĩra matu, itamatharoria. Nĩ twamaharagania, nĩ twamahurunja na kũmacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana ciothe ithagathagĩtwo kũrutwo sacrifice, ndathararia magongona macio mothe na gũkunĩka ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo, na ndametĩria rũirigo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ ndathime, rũciaro rwitũ nĩ rũrathime, rũciaro rwitũ nĩ rũgitĩre, nĩ rũrũĩrĩre na nĩ rũhithe. Twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno na twakwambararia. Wĩ mũthamaki ũrĩ tha, mũthamaki mũnene, mũthamaki mũtugi na Ngai mwene hinya wothe. Thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ, thengio nĩ kũigua mathaithana ma ciana citũ, thengio nĩ kweheria ũũru na mbara ciothe igũrũ rĩgiĩ ciana citũ. Twagũcokeria ngatho. Ndoya ithenya rĩrĩ gũtherithia mathukuru marĩa ciana citũ igathiĩ kuma mũthenya wa rũciũ. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa dormitory iria ciana citũ ikomaga. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa classrooms iria ciana citũ ikomaga, thĩinĩ uwanja-inĩ kũrĩa mathakagĩra. Ndaita thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Iruga kana kũrĩa ciana citũ irugagĩrwo thĩinĩ wa mariko macio, ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ũru wothe ũngĩkorwo wĩ irio-inĩ iria ciana citũ irĩrĩa arĩa maborders, nĩ ndaũthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, ciana citũ igĩkinya mathukuru igakora mũraika waku thĩinĩ ũrĩa ũrauga thĩinĩ wa Exodus 23:20, igakora mũraika waku athondekete njĩra na agatheria na akamũra ciana citũ. Nĩ ndagũtĩa, ndiganĩte na spirit yothe ya rejection ĩngĩrongorerio ciana citũ kũrĩ arimũ. Ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka, ndamaũraga kuo ka rejection, ndamarũra gakuo gothe koru, magĩthi megũthiĩ na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa ma day scholars, ndaria thakame ya Jesu Kristo cukuru icio, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩa guothe magathomera, ona classrooms ndaria thakame ya Jesu Kristo, ona kũrĩ arimũ ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndaregana na maroho moru, ndarĩria ciana citũ thakame ya Jesu Kristo. Ndagũthathaiya, ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Ndagũthaitha ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu. Ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, mĩehererie maruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩ ũtwamũkagĩria biũ twakaya. Nĩ kũrĩ na mũkayo ũiguĩkĩte kuma tũnua-inĩ twa aciari magĩkaya nĩ tondũ wa ciana. Ngai, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, Mathayo 25, tũhe ũũgĩ tũrĩ aciari. Mũkayo wa ciana cia Rakeli thĩinĩ wa Jeremia 31:15 waiguĩkire kũrĩa Rama, agĩkaĩra ciana ciake arĩ wiki. Ona rĩngĩ mũndũ agĩthoma kiugo gĩkĩ aiguaga mũkayo ũcio matũ-inĩ make mathukuru-inĩ. Twatigithũkania ciana citũ na igongona cia masturbation na pornography, twatigithũkania ciana citũ na igongona cia gayism na lesbianism. Jehova, ohora ciana citũ ikundi-inĩ ici ikoragwo inorete nĩmĩ ciacio, nĩgetha ciũhĩgie ciana citũ na njĩra ya ũrutani mũhĩtanu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwitũ. Igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ, Jehova arĩa marahingũra mathukuru rũciũ, na nĩ hĩndĩ marorete gũthiĩ gũkorwo magĩka igeranio, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha, twathaithanĩrĩra arĩa othe mareka igeranio, arĩ class 8 ona arĩ form 4, ona igeranio iria irekwo cia mĩthemba yothe, Jehova twamaririkana na twamaneana moko-inĩ maku. Twetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, twetĩkia wĩ Ngai ũiguaga tha, twetĩkia wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ nĩ cingĩrĩtio mawaganu-inĩ matiganĩte, ciana citũ nĩ cingĩrĩtio ũũru-inĩ ũtiganĩte, nĩ cingĩrĩtio magongona-inĩ matiganĩte. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũiguĩrĩre tha, na tondũ mweri ũyũ magĩka kĩgeranio mweri ũyũ ũngĩ, mweri wa December nĩciguo ciana citũ cia tũhĩĩ ithiaga kũgimara, arĩa marĩ class 8 twamatigithũkania na ituo ciothe cia ndaimono iria irathagathagwo nĩ ndaimono ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atĩ kũrĩa ciana cia tũhĩĩ ikagimarĩra. Jehova twatunyũkithia ciana ici magego-inĩ ma andũ aya manorete nĩmĩ ciao, nĩgetha mamohigie na ciugo nditũ na ciugo cia ũrathoni, na mamahĩtithie njĩra ĩrĩa yo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũkoretwo na ihoya iritũ, nĩ tondũ cia wa Ngai wa Isiraeli macoka mĩciĩ-inĩ yao makĩnyara aciari ao a atumia, makonaga ti andũ na makonaga ti atheru. Nĩ ruo rũnene nĩ ciũria iria aciari aya manorio nĩ ciana ici cia tũhĩĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũherete mehia maya. Ngai we ũiguaga tha, hingũra aciari aya meciria, he aciari aya ũũgĩ, matikarorie ciana ciao matawa-inĩ marĩa matarĩ na maguta, matigatware ciana ciao ikundi-inĩ iria itarĩ njagĩrĩru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũthamakagĩra ciana cia tũhĩĩ, thamakagĩra ciana ici Mwathani. The light of passage nĩ ĩkoragwo yagĩrĩire, no reke ĩkwo ũrĩa yagĩrĩire na ĩkwo kũrĩa kwagĩrĩire, no ti ikundi-inĩ ici Mwathani itarĩ njĩtĩkĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, ndakwambararĩria moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, tũnyitanĩire na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũgĩthaithanĩrĩra ciana citũ cia tũhĩĩ, tũkĩregana na ikundi iria iraharĩrĩrio ciethe mbeca na mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiguaga makaya na mathaithana. Hingũra aciari aya meciria, hingũria he aciari aya ũũ, aya matigũtuĩka nyakĩnyua, megũtuĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Aya twamatua ngatha, tũtina matua nyakĩnyua. Mũtumia ngatha nĩwe wĩ thĩinĩ wa Biblia, no nyakĩnyua e rũrĩmĩ-inĩ rwa Ũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ngĩkanja magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mathiaga gũthomithio ũnyakĩnyua, no aya megũtuĩka ngatha wĩra-inĩ waku, ũtugi-inĩ waku. Airĩtu aitũ twamatua airĩtu ngatha, marigĩrĩria gũkorwo marĩ atumia ngatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka ciana citũ Mwathani, nĩ gwĩtia wetirie ũkiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we, na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũrĩ arĩithi, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ ũratũheire ũũgĩ na ũtaũku atĩ tũtigaine gwĩka ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ waku, nĩgetha tũthaithanĩrĩre ciana ici ciothe igĩcoka mathukuru, arĩa tũranyitanĩra marĩ metha-inĩ na aciari ao, twaria kĩrathimo ciana ici cia airĩtu, roho ũrĩa maikĩirio wa gũkorwo marĩ discouraged nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũrĩa ũikĩirio ciana cianake wa kũrwo nĩ hinya Nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũhingũri wa njĩra, hingũrĩra ciana ici njĩra. Jesu wetirie ciana ũkiuga irekwo ciũke kũrĩ we. Nĩ ithuĩ twakũrehera ciana ici twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkwĩra ciana ici nĩ citũ. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, ciana citũ ci moko-inĩ maku. Twaria gũtherio gwa ciana citũ, twaria kũgitĩrwo gwa ciana citũ, twaria gũtũrio gwa ciana citũ nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ ciana iremagĩra aciari, matiathĩkagĩra aciari ao na matiheaga aciari ao gĩtĩo. Ũyũ nĩ roho wa kuma kwa ngoma ũkoragwo ũikĩirio ciana nĩgetha ciana ici cigwatĩre kĩrumi, tondũ mũciari nĩwe Ngai ya kerĩ, na kĩrumi kĩa mũciari harĩ mwana arĩ na maithori aitĩte nĩ gĩkonfamagwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ruta ciana ici ũhoro-inĩ ũyũ wa gũkorwo makĩnyarara aciari, wa gũkorwo makĩmena aciari ao, tondũ nĩ roho wa kuma kusimu. We wĩ Ngai na nĩ ũkwĩgocithia, wĩ Ngai na nĩ ũkwĩonania. Nĩ kũrĩ marũgamanaga na aciari ao nĩ tondũ nĩ marona mena hinya gũkĩra aciari. Eheria roho wa pride ũrĩa ũtũmagwo kuma kusimu ũgaikio thĩinĩ wa anake aitũ na airĩtu aitũ nĩgetha marũgamane na aciari ao. Roho wa kũhũra kanua, roho wa kũnyarara, roho wa kũhũthia ũrĩa ũikagio kũrĩ ciana nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ ciana irumaga aciari ao, nĩ kũrĩ ciana irumaga aciari ao, nĩ kũrĩ ciana ing'ũrĩkagĩra aciari ao, ona no kũrĩ ciana ikiragĩra aciari ao. Nĩ kũrigwo tondũ nĩ magongona ma kuma kwa ndaimono makoragwo magathĩkĩtwo thĩinĩ wa ciana ici. Ndaciohora hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndohora ciana ici Ngai, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ, marutĩirwo mathukuru kana nja ya mathukuru, marutĩirwo kusimu kana marutĩirwo rungu rwa iria, ona kana marutĩirwo tũburi-inĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩkararia wĩra wothe wa caitani na ngĩkararia wĩra wothe wa ndaimono igũrũ wĩgiĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩgocithagia Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩiyũkie no rĩrũgamie na rĩtũre rĩrĩ kĩririkano igũrũ rĩa aciari aya, igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera, igũrũ rĩa arĩa manyitanĩte moko makĩhoya hamwe na ciana ciao. Ngai maririkane no matoranĩrie. Ũru wothe ũthugundĩirwo ciana, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twaũrega na twaũcokia kũrĩa umĩte. Ciana cia kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ ũru ikũũkora, gũtirĩ ũru mekuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ ũguũrio na ũmenyo, we ũheanaga ũũgĩ ũrĩa wa ma, we ũheanaga ũtorania ũrĩa wa ma. Twahoya kũhithwo nĩwe twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ngai tũhithe, tũhithe arĩ we, tũririkane arĩ we, tũhotanĩre arĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Petero wa mbere 3 mũhari wa 9. Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩa ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa? Tũmwambararie Wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Mahoya tũgatongorio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ aya matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia fedha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio, no rĩrĩ tera ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra Maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuangĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwage gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai. Ndagũthaitha mũtũra muoyo, eheria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eheria kĩeha ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo na kwamũrwo, na niĩ gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook, inyuothe Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũnyitanagĩra na mũtũnyitagĩrĩra nĩ tondũ nĩ mũtwendete, na ithuĩ tũtimũthũire nĩ tũmwendete mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna Milka Kariuki, twĩna DJ Kevis, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jethero, na Ngai witũ amarathime na amwĩke wega. Oho tũtanaingĩra mahoya-inĩ, ũmũthĩ ndĩna mũgeni, mũgeni wa magegania mũno, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũcereire, nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũririkanire, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie. Ũguo nĩ wega nĩgetha tũikare tũkĩmenya twĩna mũgeni, na nĩndĩramenya no tũmaĩ arakunda ndagĩka ĩmwe na nĩ arĩkia. Karibu mũgeni witũ. Asante. Yes. Amen. Ndũkĩgeithie kanitha. Nĩ ndamũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mwageithĩka. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario mũno makĩria. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai kũnjiguĩra tha, kũndirikana, kũndũĩrĩra na kũhitha nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake. Karibu sana thĩinĩ wa ũtungata wa hwainĩ. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria. Amen. Amen. Na ithuĩ nĩ twakwĩra karibu sana. Thank you. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ona andũ othe nĩ makwĩra karibu sana. Thank you. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ah, na rĩu to mũki nĩwe ũkaga na ũhoro nĩguo ũranjĩrire. Twambĩrĩrie na mahoya. Ĩĩ. Thank you. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Warĩkia gũtũhe mũthenya ũyũ Ngai, tuona nduma ya ũtukũ ũyũ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Ũguo tuonire gũgĩthererũka rũcinĩ, tuona nduma ĩkĩingĩra. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũtitikanĩtie, twĩna mawaganu, twĩna mawĩhia thĩinĩ witũ, nĩ twĩhĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Twagũthaitha ũtũthambie, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie tu na thakame yaku Jesu Kristo, tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũthaitha ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa ndĩ Rachel Wangari, ndahera mehia na mawaganu ma John Githiri, ndahera mehia na mawaganu ma kanitha wa online, na ndahera mehia na mawaganu ma Theophilus Television members ona Theophilus servants, ndahera mehia na mawaganu mao. Ndaria thakame ya Jesu Kristo. Timu itũ ĩrĩa twĩnayo hwainĩ wa ũmũthĩ, Milka Kariuki, camera operator DJ Kevis, producer witũ John Kush, ndahera mehia na mawaganu mao na ngaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatherithia studio na gwĩta thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndamĩamũra na kũmĩtherithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka na wĩke maũndũ manene nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tha ciaku na wĩhokeku waku no nene waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnengera ũtungata ũyũ tũkĩruta ciĩgiĩ ciana citũ ũhoro wĩgiĩ child dedication, twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaneana ũrutani ũyũ guoko-inĩ gwaku, ndũkareke twarie na mwĩrĩ na thakame. Ndagũthaitha ũtũhe ũũgĩ na ũguũri, hũrĩrĩria kanua gakwa na kanua ka ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri, nĩgetha Ngai witũ twarie ũrĩa ũroiga. Hingũra andũ aku matũ mao na maitho mao nĩ tondũ wa hinya waku, wa ũhoti waku na tha ciaku. Twakũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twathikĩrĩria mahoya-inĩ marĩa twerĩgĩte gũkorwo namo mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ, na tũgakorwo Ngai witũ atũharĩrĩirie na twĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na ũtungata kũrĩa Githurai 44 Theophilus Church, na nĩ tũgakorwo na ũhoro wa kũiyũkia ciana na kũrathima ciana citũ. Arĩa megũkorwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa mekũhota gũka Ngai amarathime, ona arĩa megũkorwo marĩ macukuru, Ngai no ekũmũririkana na nĩ ekũmũhotanĩra. Arĩa megũkorwo marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja tũkũnyitanĩra o ũrĩa tũnyitanagĩra, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na nĩ igũrũ rĩa wĩtĩkio maũndũ manene nĩ marekĩka. Nĩ kũrĩ ciana tũhoete nacio, Makoretwo maingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ kũrĩ ciana tũhoete nacio, makoretwo me ihiko-inĩ cia lesbianism, ũhoro wa masturbation, marĩ gũkũ Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Na ngakena nĩ tondũ wa aciari arĩa mararuta maũira mega mena hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ makũrĩirwo ciana ciao, na nĩ gũkorwo ciana ciao nĩ iririkanĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ kũrĩ moragia aciari mwaregire gũtwĩra tene nĩkĩ na tũtiũĩ maũndũ maya. Ithuĩ nĩ gwĩkora wĩkoraga ũgakora, no Ngai nĩ mwega tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũcereirwo. Bwana asifiwe sana. Hena mwanake woririe mamu wao ũguo nĩ mũthenya nĩ Friday, Wednesday, kĩmũria nĩkĩ gĩatũmire mwarekire nyingĩre nyingĩre nyingĩre, na korwo nĩ mwandarire nĩ ingĩatigire. No rĩu nake akĩingĩraga ehithĩte kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, na gũtirĩ riri kũu na gũtirĩ kĩhurũko, tondũ nĩ ũndũ Ngai areganĩte naguo. Aroigaga ihinda rĩu akoretwo enja ya ũndũ-inĩ ũcio na kuga nĩ ahonoka, na kũmugithia ihoya rĩa tomba na thimũ arĩ o bũrũri-inĩ wa Amerika, araigua ena riri na ena hinya wa Ngai. No rĩu nĩ arakĩrĩ na guoya tũmwĩtĩrie ihoya rĩa security ndakae kũragwo nĩ arĩa makĩrĩ nao, na matingĩmũraga na matingĩmũkinyĩra, tondũ kĩrĩa Ngai witũ ahonokia ndahonokagia gĩgakue, ahonokagia gĩkamũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũgakorwo naguo mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Nĩ tũgakorwo na ũhoro wa kũiyũkia ciana kũu, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agatũteithia na nĩ agatũhotithia na nĩ tũgagĩkinya tene. No tũgakorwo na ũhoro wa kũrathima ciana, kũhoera ciana, ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera wĩra ũcio wothe nĩguo tũgũkorwo tũkĩruta. Mwathani arogocwo mũno. Karibu sana Reverend Rachel Wangari wa Gĩthire. Ngai akũrathime nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩ mũciari na ũrĩ maitũ witũ wa kĩgongona na ũrĩ ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime mũno. Na nĩ tũkwendete na mahwainĩ ma hwainĩ kwĩ hĩndĩ tũkũmicaga tũkaigua we no tũrakũmica no tũkaga gũgũkinyĩra. Wambataga ihenya ũkarega kũruta. Nĩ mũtumia nĩ wagũthaitha. Oi kweli, hau naho ndigwĩciria. Ndauga ndigũkũmũrĩra ũgaigua niĩ. Wakĩaga gũka atĩ Kũgĩa gũka atĩ ũkathai. No ndauga ndigũka ũkauga nĩ sawa. Ndigũcoka kuga nĩ sawa. Nĩ tũgĩũkaga na atumia a kĩama magakwĩra mamu nĩ tũ Nĩ tũthiĩ. to twakenire ũrĩa matwĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Yawa. ya Ngai. Yes, karibu sana. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru wa itherũ. Anjĩra njĩra nĩ tũmwendete mũno. Reverend. Nĩguo ũguo aroiga nĩguo. Ngai witũ amũrathime na Nĩ ithuĩ nĩ arĩ wendo tũmwendete. mũingĩ. Ĩĩ. Nĩ marĩ wendo mũingĩ andũ aya. Ngai amarathime na ameke wega. Na itũcokagia ngatho nĩ ũnyitĩrĩri wanyu nĩ gũtũrũmĩrĩra, mũtinogaga nĩ ithuĩ na mũno makĩria ona ti ithuĩ ta kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Tũkũhoya Ngai atũteithie tũtikanacenjie na tũtikanagarũrũke, Nĩguo. tũtũre tũmwendete. Twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop John Gĩthire na thĩinĩ wa official page ya Bishop John Gĩthire. Twĩ live na thĩinĩ wa official page itũ ya Theophilus Television Stroke Church, ũguo nĩguo tũmĩandĩkĩte. Twĩ live na twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television, nĩkĩo ũrona kwandĩkĩtwo harĩa nĩ John Kush ĩmwe kwa ĩmwe, koguo twĩ live. Karibuni sana. Mwatinda atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine rũcinĩ? Kristo wa Ngai nĩ wamũrĩithĩtie na amũmenyereire. Ngai nĩ mwega. Nĩ twĩranire nĩ tũgũka hwaĩ-inĩ na nĩ ngatho nĩ ũrĩa ũtũririkanire tũtikũririkanaga. Nĩ twaigĩte nĩ tũkũrutana ciana ciyũkagio nĩkĩ, na tũrakwĩra nĩ magongona matatũ marutagĩrwo ciana, ũheri kana tiguo Bishop? Nĩguo. Tondũ tũtingĩ twana tũtingĩhota kũhera. Nĩguo. Koguo tũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kũhera ciana citũ itigakinyĩrĩrio marakara ta Sodom na Gomora, ciana citũ itigakinyĩrĩrio marakara ta ihĩĩ iria 42 Nĩguo. ciathekereirie ndungata ĩrĩa ya Ngai Ĩtagwo Elisha. Elisha. Haya, ciana citũ itigakinyĩrĩrio marakara ta ũrĩa Ngai arakarire akĩherithia a Misiri. Nĩguo. Koguo rĩ, Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega. Magongona matatũ, rĩa mbere nĩ kũhera, narĩo rĩa kerĩ nĩ kũiyũkia ciana cigoka kĩgongona-inĩ ikaiyũkio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, Na igongona rĩa gatatũ nĩ kũrathima ciana. Magongona mau matatũ nĩmo mabataraga harĩ mwana. Rĩu kuma hau igongona rĩu rĩngĩ rĩrĩo rĩgoka rĩa mwana. Na Ngai witũ nĩ mwega. Koguo Sunday Theophilus 44 nĩkuo tũgakorwo na Bishop Theophilus 44 gũkũ kwa Pastor Monica, na nĩkuo tũgakorwo tũkĩiyũkia ciana tũkĩruta magongona macio matatũ. Koguo nĩ ũkarehe mwana waku, woka na mwana waku, ũkarehe mwana waku, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa twana twitũ tũikarĩte kanitha makĩruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. No rũciũ twĩ haha hakuhĩ na sokoni, koguo wĩ karibu sana. Nĩ njaririe mũno nginya ũkama kana ndĩ mũgeni. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa kwaria. Wĩ karibu sana, tũgakorwo kũu Githurai 44 hau stage-inĩ ya sokoni. Naguo mũthenya wa Friday rĩngĩ nĩguo tũgakorwo na kũiyũkia ciana, no kwĩhotha gũkũra marigithathi kana marigithathi magĩũka gwĩkũra, gũka gwĩkũra na gũkũra, na gũkũra nĩguo. Ta rĩu niĩ mũthenya ũcio ngakorwo ngĩkũra kĩrigithathi gĩakwa. Ithuĩ ithuerĩ gũtirĩ wĩ first born, no twagwo twĩkire no tũrũgamĩre ma first born maitũ. Wewe wĩ namba cigana kwanyu? Namba 3. Niĩ ndĩ namba 5, no tũtiendaga kwanĩrĩra. Nyendaga ĩgatuĩka no korwo no harĩ ũndũ ũngĩ ũkegarũrania. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. Ni ũguo? Ĩĩ, nĩ ũguo. Sawa sawa. Aliyeumba mbingu na nchi hivyo ndivyo alivyopanga. Nĩ namba 5. Namba 5. Na namba 3. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mũno, nĩ ciatukania cigoka 8. Igoka 8. Na igakĩgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Yes. Koguo nĩ mũthenya ũcio wa Friday, na kũrĩ andũ mekũragia atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu ndĩna moritũ ingĩenda tũke tũhoere kĩ kĩ kĩ, ndũrĩ mũgirĩrĩrie gũka, nĩ tũkahoya na andũ arĩa magakorwo mena maũndũ matiganĩte. Koguo ndũrĩ mũgirĩrĩrie, ti kuga atĩ tũgatinda ũhoro ũcio wa ciana. Aca, nĩ tũkagĩa na ihinda tũrahoya, nĩ tũkahoya nĩ maũndũ matiganĩte. Koguo rĩ, Ngai witũ atũteithie. Amen. Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah chapter 1 verse 5, akĩmwĩra, Jeremiah, ũtanaingĩra nda ya nyũkwa rĩ, No nĩ ndakũĩ. Na niĩ gwakinya nĩ kũguũria ibuku rĩa Jeremiah, taguũria Bishop tafadhali, tondũ we wahota kũguũria mbere yakwa Jeremiah Niĩ chapter. ndĩrĩguũragia rĩmwe. Wĩ mũrathime ĩmwe, ndakwĩra Bishop, wĩ mũrathime. Amen. Thiaga Ngai na ũkamwambararia. Niĩ nĩ hĩndĩ nguhĩrĩirie na ndahota gũthiĩ hĩtũkĩte. Matirigaga mũno. Jeremiah chapter 1, na ĩno kĩo nĩ ũikarĩte mĩaka mĩingĩ Kĩ? ĩ ũtungata-inĩ. Jeremiah chapter 1, tũrore harĩa verse, kuma verse 5. Verse 5. Kana verse 4. Tathoma kuma verse 4, Bishop. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 kwambĩrĩria 4, atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ. Ũcio nĩ Jeremia ũroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ, ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Oh, ĩĩ. No ndakũĩ. Ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ, noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria, nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. O hau tu, atĩ ũtana itanakũmba nda ya nyũkwa nĩ ndakũĩ, na ningĩ mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ, noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. No anyita ũũ nĩ Jehova Ngai ũrera Jeremiah thutha wa Jeremia gwĩtigĩra, akĩmwĩra, Jeremia, ona ũtanaingĩra nda-inĩ ya mamu wanyu ndakũĩ. Ningĩ Jeremiah, ũtanoima nda-inĩ ya nyũkwa nĩguo ndakwamũrire. Ũtanaciarwo Jeremia, nĩguo ndakwamũrire na ngĩgũtheria. Ũguo Ngai onagĩra mũndũ ona atarĩ araingĩra nda-inĩ ya nyina, na agakwamũra na agagũtheria. Na akamenya ndũngĩtua kĩrĩa ũtarĩ. Aca. Na ndũngĩtuĩka kĩrĩa Ngai atarenda. Na ndũngĩtuĩka kĩrĩa Ngai Twamũrirwo kuma nda-inĩ, amwe magĩtuo mandagĩtarĩ, Ngai akĩona ũyũ nĩ ngũmũtua ndagĩtarĩ na ndakagarũrũka, ũyũ ngũmũtua mwarimũ, ũyũ ngũmũtua mũbiacara, ũyũ ngũmũtua mũtarani. Ũguo nĩguo Ngai ekire. Amen. Rĩu koguo kiugo kĩu nĩkĩo gĩkwendaga gĩgũtũtongoragia atĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ, ti atĩ ciana citũ Ngai agĩire na plan nacio rĩrĩa twaciciarire, ona itanethũngana nda-inĩ citũ, Ngai nĩoĩ ciana icio na agacitheria na agaciamũra, na nĩoĩ aciamũrĩire kĩ. Na Ngai nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ũhoro wa mũndũ kwamũrwo arĩ nda ya nyina nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ wamũrwo na waigĩrĩrwo mũrigo, waigĩrĩrwo mũrigo wa wĩra ũrĩa ũgũka kũruta thĩ, na aciari aku matiramenya, andũ anyu matiramenya, bũrũri ndũramenya, itũra rĩtiramenya, no igũrũ rĩ nĩ rĩũĩ. Araika arĩa marũgamaga harĩ Ngai nĩ moĩ atĩ ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ waciarwo kũrĩa thĩ, to nĩ thiri ya kwao matu-inĩ, atĩ ũrĩa nĩ mũtungatĩri waciarwo kũrĩa mũhuro wa riũa ũmũthĩ, Nekũgerera gacĩra-inĩ nekũgerera gacĩra-inĩ gaka angĩgakinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nawe ũtanaciarwo nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, Ngai no akũĩ na agĩkwamũra na agĩgũtheria. Ũndũ ũrĩa ũrangenia rĩ, nĩ gũkorwo nĩ watheririo. Tiga nĩwe ũretukania rĩ, gũtherio wĩ mũtherie. Mũtheri. Tiga nĩwe ũtaremenya rĩ, kwamũrwo wĩ mwamũre. Ciana citũ nĩ nyamũre na itikũingĩra magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, citikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na iria cingĩrĩte Ngai nĩ atũteithĩtie, aingĩ ao nĩ moimĩte na nĩ magarũrũkĩte through kũigua mũgambo ũyũ na kũigua kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Arĩa maingĩrĩte ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu, gũtumia gwa atumia nĩ moimĩte, Ngai akamateithia na akamagarũra, kiugo kĩu gĩkamakora na hinya mũingĩ mũno, na kiugo kĩu gĩkamakora na ũhoti mũingĩ mũno wa Ngai. Ũguo ciana irabatara gũikara ikĩririkanagio, ciana irabatara gũikara ikĩhoyagĩrwo, tondũ ona Samueli githĩ tũtiragwo ambatagĩrwo kĩrĩma o mwaka o mwaka o mwaka nĩ nyina, agathiĩ akamũrutĩra igongona. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũtikae kũnogio nĩ ciana citũ, tũtikae kũirio ngoro nĩ ciana citũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ mwana ũcio, tondũ Ngai nĩ amũĩ, na ona akorwo nĩ mũcerere ũmũthĩ, nĩwe ũrona e mũcerere, igũrũ nĩ rĩũĩ harĩa rĩmũbangĩire maũndũ make, kana tiguo? Mwanake ũcio ũrona ta acereirwo nĩ kũhikania, nĩwe ũrona e mũcerere, igũrũ harĩ ũrĩa rĩmũbange. Mũirĩtu ũcio ũrona ta acereirwo nĩ kũhika, nĩwe ũrona e mũcerere, no igũrũ nĩ rĩũĩ. Mwana ũcio ũrona e mũkĩgu, tondũ andũ makiugaga ciana nĩ ngĩgu, na gũtirĩ mwana mũkĩgu maitho-inĩ ma Ngai, tondũ nĩ ararigia. Mwana ũcio harĩ ũrĩa Ngai amũbangĩire. We nĩwe ũtarakenio nĩ marks cia thĩ, no marks cia igũrũ mwene cio nĩ ahũrĩte tiki na akamenya mwana ũyũ ngũmũgereria raini ĩrĩa. Nĩ kũrĩ andũ matongaga mũno nĩ tondũ wa gĩthomo, kana tiguo? Na nĩ kũrĩ andũ matongaga mũno nĩ tondũ wa iheo cia Ngai itarabatara gĩthomo. Nĩ kũrĩ andũ matongaga mũno nĩ tondũ, na andũ moimagĩra mũno nĩ tondũ Ngai nĩ amabangĩire maũndũ mega. Ũguo raini ĩrĩa mwana ũcio abangĩirwo nĩ Ngai, tiga kũmĩhĩka. Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩa ciana citũ, Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ rĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona igũrũ rĩa arĩa tũciarĩte, Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩao. Amen. Wow. Yes. Nĩ ciugo njega, na harĩ ũndũ ndona Waithĩra wa Njoroka auga, arauga atĩ ti gũtheri, ti nda ya mũtumia Ngai aroiga, ti nyina wa Jeremiah nda yake yatheririo, nĩ Jeremiah nĩ mwenyewe. Jeremia. Nĩ Jeremia mwenyewe watheririo. Nĩguo. Nĩkĩo arĩrwo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩu mũndũ enda, rĩu mũndũ nĩ arigagwo atĩrĩ, ciana ici kĩ atĩ Ngai akoragwo na mwana na mũbango wa mwana atanoka nda. Mwana arĩkia gũka, Ngai nĩ gũkinyanĩria kinyanĩria, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhingaga, na mũbango wa Ngai ũkahinga to mwana nĩ agĩa nda. Acoka nyingĩ aciarwo, ũhoro ũcio wa Ngai ũkarũma mũno thĩinĩ wake, na nĩ ũkinyaga handũ mũbango wa Ngai ũrĩa aroiga akawĩyonania, kana akareka ũmenyekane kũrĩ andũ na kũrĩ mataifa kana kũrĩ thĩ. Koguo tuma we rĩrĩ, ciana nĩ mũbango wa Ngai, ti ithuĩ tũbangaga. Ti aciari aitũ mabangaga, ti andũ aitũ mabangaga, tiwe tiwe gũtuga family planning atĩ ndĩrahũthĩra ndawa, ndĩrenda gũciara mũno, tiwe atĩ ũkauga rĩu nĩ ndehingũrĩra, ndĩrenda kũgĩa mwana wa kerĩ, tiwe. Ona arĩa matarĩ, tiwe. Nĩ Ngai wendire kũhinga nda ĩyo. Nĩ Ngai wendire wage gũkua mwana. Nĩ mũbango wa Ngai, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, na ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka makĩria ma ũguo. Koguo wega nĩ kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai mũthikabu. Amen. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ tũrĩgĩte kwaria na andũ aya Ngai, tũgĩthoma ũhoro wa family planning icio wagweta. Nĩ njĩra ĩmwe ya ũragani, tondũ ti ya Ngai. Na ngĩmera nĩ gũkoragwo na thĩna, tondũ ona atungatĩri a atumia aingĩ ao marũgamaga igongona-inĩ moraganĩte, manyuĩte ndawa icio cia family, tondũ ti cia Ngai na ti cia gũtĩithia Ngai. Na tũkĩaria nao mũno, ngwĩciria no maririkane maũndũ maritũ mũno, na no maririkane nginya ona kũrĩa twagĩthomete. Ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, ciana ndũngĩhota kũbanga, nĩ Ngai ũbangaga. Ciana nĩ Ngai ũciteithagia, ciana nĩ Ngai ũtũmaga ikũre. He twana wonaga tũhĩnju mũno, tũhana ta twĩna kwa ciako. Kana kau Ngai akoragwo na mũbango mwega mũno igũrũ rĩako. Rũciũ rwa kana kau ũkageria kwĩragwo nĩ kana karĩa karĩ ga itũra rĩanyu, ũkagaga gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ ciana cionekaga itarĩ riri ihinda-inĩ rĩrĩa irakũra, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa iragerera, na nĩ ũkoragwo wĩ mũbango wa Ngai. Nĩ mũbango wa Ngai. Nĩguo, Bishop. Njĩra iria ciothe Ngai ageragĩria ciana ikoragwo arĩ mũbango wake, nĩgetha gũkagĩa na ũira kwĩ Ngai woyanaga, kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, kwĩ Ngai ũteithagia andũ ake, na kwĩ Ngai ũgitagĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Kana kau no ũkarore ũkone ta gagakua rũciũ, no nĩ ruo rũrĩa mwana ũcio aragerera na nĩ thĩna ũrĩa mwana ũcio aragerera. No Ngai ena mũbango mwega, tondũ nĩ amũĩ ona atanaciarwo, ona atanatona nyina, ona atanaingĩra nda ya nyina, Ngai no amũĩ na Ngai nĩ amũmenyaga. Ũguo ihinda rĩrĩa tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ. Na nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ gũ confirm tũrĩ confirmaga iheo iria ciĩ thĩinĩ wa ciana. Amen. Ciana cioka moko-inĩ maitũ rĩ, Ngai agatũguũrĩria, agatuonia ũcio nĩ ndagĩtarĩ, ũcio nĩ rũya, ũcio nĩ pilot. Tũga confirm iheo icio, nĩgetha njata ya ciana ici ndĩkaiywo, na nĩgetha njata ya ciana ici ndĩgathario nĩ ndaimono, tondũ ndũĩ ticio cia mbere gũteng'eranio nacio nĩ Caitani. Ona Jesu nĩ ateng'eranirio nake nĩ Herode, Musa nĩ ateng'eranirio nake nĩ Firauni arĩ mwana mũnyi, Arĩ tondũ nĩ mamenyaga njata cia ciana ici ũrĩa ihana. Ũguo nĩ wega gũkonfamaga njata ya ciana ici, na nĩ wega gũcihithaga na gũcihoera Ngai mũno, nĩgetha Ngai amahithe na makinyanĩre na makinyanĩrie ũtugi wa Ngai na ũrĩa Ngai arenda. Amen. Amen. Wow, Ngai witũ arotũteithia. Jane Kamau nĩ araria, koguo na arĩa anyui a bangi, drugs, Ngai nĩ amamũrire. Yes. Ngai nĩ amoĩ. Na Nĩ nĩoĩ mũthenya gũteng'erio- ũrĩa akamakũra. Nĩ gũteng'erio mateng'eretio nĩ ndaimono, tondũ ũngĩona Mariamu na Jusufu makĩrwo mathame rĩ, atĩ nĩ marethwo rĩ, magathiĩ rũgendo rwa mũthenya, rwa ũtukũ mũgima rĩ, kana tiguo maandĩko moigaga? Nĩguo. So ũguo rĩ, Caitani nĩ ateng'eranagia na ciana citũ, no nĩ tũkoragwo tũkĩmenya bangi rĩ, mwana ũcio rĩ, Ngai kũmũtheria nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Nĩ aigana manahonoka marĩa rĩu? Ona gũkũ njatha-inĩ twanahoera nginya ũkanoga. Na no matũirie. Na no matũirie Mwathani. Nĩ aigana manahonoka mena bangi icio mũhuko? Mũndũ agoka agakũnengera, agakwĩra, "Bishop, ici nĩcio ngũbangĩte kũnyua ũmũthĩ, no ndikũnyua." Nĩ ũririkanaga nginya kwĩ mwanake wahonokire, mwanake mũnyinyi mũno, agĩtwĩra nĩ wa ikundi imwe iria itarĩ njĩtĩkĩrie tũtegũtinda tũkĩgweta, atwĩrage nĩ aretigĩra kũneana indo iria cia wĩra ciao, tondũ nĩ arona ta ekũnyitwo. Ngĩma ndũkũnyitwo na ndũrĩ ũndũ ũkuona mũru, tondũ werehe kanitha-inĩ, na kanitha nĩ iyũkagio nĩ thirikari. Ta rĩu ona ũngĩũka gũkũ wĩ mũragani na mabanga maku na mĩcinga yaku, ũnjĩre, "Bishop, ndwara thirikari-inĩ," na ndikae ndũnyitagwo ona ndũgĩcokagĩrio. Ũkoragwo arĩ ũndũ waihũrio ũmbi-inĩ. Okire kanitha, ndamũhoera, honoka no imbũra, no iga atĩrĩrĩ, ici nĩ ciraha njũru iria hũthagĩra, nĩ banga, nĩ mũcinga, nĩ twanyitanĩra, na ndacirehe kanitha tondũ ndikwenda gũcoka kũruta wĩra ũrĩkũ. Rekei ndute wĩra wa Ngai. Kanitha nĩ iguagwo, na nĩ ngwĩraga thirikari ndĩrĩ haramu ĩkuoya indo icio na ĩrekererie mũndũ ũcio na ĩrwo no tũgũkũrora. Na gũtirĩ procedure atĩ ĩhũthagĩrwo atĩ nditũ. Ũguo andũ matigetigĩre kumbũra na kũhonoka na kuga Jesu nĩ mwathani, tondũ nĩ aici megũka mahonokere kanitha-inĩ. Githĩ gũtirĩ tũtwarĩte mwanake akoiga niĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno na ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Andũ aya rĩ, ndũkanamorote, ona ndũkanamwĩte mũnyui wa bangi, ndũkanamwĩte mũragani, ndũkanamwĩte mũnyui wa njohi, ndũkanamwĩre nĩ mũkĩgu. Kwanja maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgu rĩa Akorinitho riugĩte ndũkanere mũrũ wa thoguo nĩ mũkĩgu, atĩ we wĩ mũritu mũno, we nĩwe mũrume nĩ Ngai, we ũreta mũrũ wa thoguo mũkĩgu. So ũguo nĩ wega mũno ariũ na arĩ ithe witũ kũnyitĩrĩra ciana ici, nĩgetha ciana ici itige kũ itige kũharaganio nĩ ndaimono. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Na ndũkanone mũndũ mwaganu gũgũkĩra. Nĩ ũramenya ũguo? Ndũkanone mũndũ mwaganu gũgũkĩra. Ndũkanone ũcio ũkomete mũtaro wĩ mũrĩu nĩ bangi kana nĩ njohi te mwaganu gũgũkĩra. Ũririkane nĩ kũrĩ andũ erĩ mambatire gũthiĩ kũhoya, ũmwe mũfarisai na ũmwe mwĩtie mbia cia igoti. Mũndũ ũrĩa harĩa mũtaro-inĩ no akaĩre Ngai wake, Ngai honokia, ndĩ mwaganu, ndĩ mwaganu. Ithuĩ ndio tũregũtha gĩthũri. Ithuĩ ndio tũregũtha gĩthũri. Tũrĩ atheru. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. E mũtaro-inĩ na akaĩra Ngai wa igũrũ, Ngai honokia, Ngai nduta kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa njohi, na Ngai akamũhonokia. Na rĩu rĩu ũyũ rĩ ũrorota kĩũmbe kĩamũrwo. Nĩwanyita? Gĩatheririo gĩtanaingĩra, gĩtanaingĩra nda ya nyina. Kĩamũrirwo na gĩgĩtherio. Tigai kuorota ciana icio tondũ nĩ citũ na nĩ o tũciendete. Mwana O o mwana mwana waku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe areka, nĩ kũrĩ mũthenya wa kũmwa wa ũkũũri wake. Amen. Ihinda rĩ ona ithuĩ tũtiaciarirwo tũrĩ athingu. O mũndũ nĩ arĩ na kahistori gake, na korwo ndirĩ kahistori kau, no ngorwo na ndauti ya kuga gũtirĩ Ngai. But rĩrĩa ndehũgũra na thutha, ngamenya kũrĩa Ngai andutĩte, kũrĩ maũndũ marĩa ndekaga, kũrĩa ndagereire, ngamenya nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Koguo mũciari ũtwĩroreire, ũmenye ũndũ wa mbere atĩ mwana ũcio atanaingĩra nda-inĩ, Ngai nĩ amũĩ. Nĩ amũĩ. Na akĩmwamũra na akĩmũtheria. Jeremia erirwo ndagũtuire mũnabii. Rĩngĩ kwaya gũkorwo waku nake nĩ mũtue rĩngĩ mũnabii, nĩ mũtue mũhunjia, nĩ mũtue ndagĩtarĩ, nĩ mũtue mwarimũ, o mũndũ kana mũbiacara, nĩ mũtu o mũndũ atuĩtwo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa Ngai Ngai endete. Arenda. No before kĩndũ kĩu gĩkinyanĩre ũrĩa Ngai endete rĩ, Ngai nĩ ethagathaga wĩira. Nĩkĩo ũrona mwana ũcio aragerera maũndũ-inĩ macio mothe. Lakini kesho utashuhudia. Amen. Koguo tũkĩruta ũhoro wa ũiyũkia wa ciana, ũndũ wa mbere ũmenyage mwana tiwe watũmire aciarwo. Ti kũmenya atĩ gwĩka family planning wega, atĩ ũkamenya gũtigithũkania ciana ithano. Nĩ Ngai watũmire. Ũririkana hingo ciothe Jeremia 1 mũhari wa kwambia mũhari wa 4, atĩ erire Jeremia, ũtanethũngũ nda, ĩtagwo ũguo? Ũtanethũnga. Ũtanethũnga nda-inĩ ya mamu wanyu, nĩ ndakũĩ, ngĩgũtheria, ngĩkwamũra na ngĩgũtua mũnabii. Koguo ciana ciaku nĩ ihana atĩa, ona moka marĩ arebi, maruga mekagĩrĩra irio, no kera Ngai nĩ njũĩ mwana ũyũ atanaingĩra nda-inĩ yakwa nĩ wamũĩ. Nĩ wamũĩ na ũkĩmũtheria, ũkĩmwamũra, na harĩ kĩrĩa ũmũtuĩte gĩtarĩ kĩrakinyanĩra. Koguo Ngai witũ ũteithie. Ona ũngĩthiĩ warie na aciari arĩa ũrona ciana ciao ta ci so successful mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo wĩ ũkĩmaka mũno, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, bishop, ũkĩrwo nĩ aciari acio ũrĩa makirĩrĩirie ciana ciao. Ngai arotũteithia. Koguo rĩ, hingo ciothe ũmenyaga ndĩratwara mwana kanitha nĩkĩ, tondũ mwana ũyũ ti wakwa. O ta ũrĩa kiugo kĩroiga, Daudi akiuga wega, nĩ kĩheo, mwana nĩ kĩheo. Na Ndĩramũtwara kanitha tondũ nĩ mwana, Ngai nĩwe wĩna mũbango wake. Atanaingĩra nda-inĩ yakwa, he kũrĩa marĩ na Ngai na ndiarĩ ho. Niĩ no kwĩhokerwo ndehokeirwo ngue kĩũmbe kĩu mĩeri 9. Gĩcoka ngĩhokerwo ndĩkĩongithie mĩaka 2. Gĩcoka ngĩhokerwo ndĩkĩrĩre nginya kĩnine mĩaka 18. Kĩanina gĩgakweherera. Ngai agathiĩ gũgĩtua kĩrĩa arenda. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kũrĩ ciana ikuithagio mĩrigo ĩtarĩ yacio, nĩ kũrĩ ciana ikuithagio maũndũ matarĩ macio. Ta rĩu itũũra-inĩ nĩ kũrĩ ciana cianaigĩrĩrwo igenyo, cikerwo nĩ ciyaga na itiyaga, cikerwo nĩ inyuaga bangi na itinyuaga. Na ona niĩ ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ ĩyo, ngũcia ndanakũhe rũgano rũu, na ũgekora wĩ hatĩka-inĩ ĩyo ũkĩrwo wĩ mũici na ndũrĩ mũici. Ta gwitũ Gathanji ndetagwo mũici tondũ nĩ ndatheraga mũno na gũtiamenyekaga wega we kũrĩa ndĩraruta mbeca we. No ũima nĩ atĩrĩrĩ, gũthera nĩ ndathera, nĩ ndatheraga, no niĩ ndathiĩ kũrĩmia ibuti rĩakwa rĩ, ndamĩkaga sure nĩ ndagũra karatũ kega, gathogithi kega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hinya wa Ngai ũkonekana. So ũguo rĩ, nĩ kũrĩ athuri ona ũmũthĩ ũmaconokaga, monaga ndahĩtũkĩra kwao ngĩthiĩ kũria mabuti rĩ, makahitha ngũkũ. Ona kũrĩ ngũkũ cia ũmwe, ngũkũ ciake ciairwo ne mũrĩmo na ndakoretwo ndahĩtũkĩra o hĩndĩ ndahĩtũkĩra hau. Rĩu nayo mĩitũ yanyumaga thutha, yona nĩ ndahĩtũkĩra hau rĩ, magoka makaiya nĩgetha gĩthire gũtuĩke nĩwe wĩkire atĩa. No nĩ mapurubire makĩona mũndũ ũyũ ndarĩ aiya kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩ kũrĩ ciana cigagĩrĩrwo maũndũ ona thĩinĩ wa itũra, onawe wanaigĩrĩrwo ũndũ, onawe wanagerithĩrio ruo-inĩ. Ta rĩu niĩ harĩ mũthuri ũmwe nderire ndakananjĩte mũici na ndakanete mwana wene mũici, tondũ we ndamwĩrire we no wĩte mwana wene mũici na no ũigĩrĩre mwana wene kĩgenyo, tondũ ndũciaraga we wĩ thata. No aya angĩ othe mena ciana nĩ matige gũkuithia ciana mĩrigo. No rika hĩndĩ gwathondekagwo yuthi icagi-inĩ atĩ nĩgetha athuri marangĩre, tondũ moka kũnjĩta niĩ ndioimaga, na nĩ ndarĩ mwanake ũrĩa mũnyinyi, nĩ ndamaheaga mandĩko. Tiga Jehova amenyereire itũra rĩ, mũrangĩri arutaga wĩra wa tũ no andũ aitũ. We wanjĩraga nĩ guoya, no ngĩkwĩra ti guoya, nĩ kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga ciana, ciana kuithio mĩrigo, wanaigĩrĩrwo igenyo na itũra-inĩ, no Ngai nĩ onanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũguo moigaga tiguo. Ngai nĩ onanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ ciana icio ciaku. Ona nĩ kũrĩ atumia marĩraga ona ũmũthĩ ciana ciao ciohithirio tũhũ. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩraga ruo, maithori maingĩ, maithori mena ruo mũno, tondũ ciana ciao ciĩ njera ũmũthĩ, no nĩ kĩge nĩ kĩgenyo ciatitikithirio mũrigo. Reke ngwĩre, mwana ũcio na atanaingĩra nda ya nyina rĩ, Ngai witũ no amũĩ. Ngai witũ nĩ oĩ ciana citũ. Ngai witũ nĩ oĩ mwana waku, ona nĩ oĩ onawe kũrĩa ũgereire, nĩ oĩ ruo rũrĩa ũgereire, nĩ oĩ igenyo rĩa igenyo iria ũigĩrĩirwo, nĩ oĩ mĩrigo ĩrĩa ũtitikithĩtio, no nĩ Ngai ũkuohorete mũthenya wa ũmũthĩ na agatũma ũtuĩke kĩndũ kũrĩ. Nĩguo. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Koguo nĩ twatarĩrio maandĩko rĩa mbere wega atĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtware ciana citũ kanitha, mwana ũcio ti waku. Daudi aroigire wega thĩinĩ wa Psalms 127:3 atĩ ciana ici rĩ, nĩ iheo tu kuma kũrĩ Ngai, nĩ iheo, nĩ magai tũgaĩte kuma ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Nawe to nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo kana kau ihinda rĩnini, kaige njĩra-inĩ cia Ngai. Amen. Koguo ũndũ wa mbere, ũmenye mwana ũcio ti waku, nĩ wa Ngai, na nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo arererwo nda yaku, na ihinda rĩa kinyanĩra eherio moko-inĩ maku, Ngai athiĩ akamũture ta Musa. Tareke tũrore kiugo gĩa kerĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, Deuteronomy chapter 6, twambĩrĩrie harĩa thĩinĩ wa verses 5. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ, na nĩtũragĩcokia ngatho nĩ arĩa me mĩtambo-inĩ, chapter 6 from verse 5. Twahota gũtenyeria nĩ tondũ wa time, tondũ nĩ thaa 3 na 22. Na kana tũthiĩ o kahora, tondũ rũciũ nĩ Saturday. O, hatirĩ na maũndũ thĩna. No merĩ. No ũrĩa tũngĩiguanĩra Nĩ sawa. na andũ aya Ngai. Nĩ sawa, ndirĩ na Gũcokereria mathani. 6 chapter 5 from Chapter 5. Chapter 6 from verse 5. Chapter 6, Kumbukumbu la Torati. Neno ambalo tunaelekea kulisoma ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 6. Tasoma kuanzia mstari wa 5. Tasoma mstari wa 5, mstari wa 6 na mstari wa 7, mistari 3. Haya, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa ciana. Mũciari, nĩ wamenya mwana ũyũ Ngai ena mũbango nake. Nĩ wamenya mũthenya ũmũthĩ mwana waku nĩ mũtherie, nĩ mwamũre, na nĩ atuirwo, nĩ atuĩtwo kĩrĩa atuĩtwo nĩ Ngai. Rĩu ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa mwana oka moko-inĩ maku? Thutha wa mĩeri 9 yathira-rĩ, kana kau nĩ gaciaragwo ta ũrĩa Jesu Kristo aciarirwo. Ũbatiĩ gwĩka atĩa mwana oka moko-inĩ maku? Tareke tũthome thĩinĩ, tũigue ũrĩa Jehova Ngai erire Isiraeli kũhetũkĩra Musa ũrĩa mabatiĩ gwĩka, nĩgetha wĩyũrie, ndĩ mũciari nĩ njĩkaga ũguo? Kwĩ gũkorwo maũndũ marĩa ũrona he mwana, rĩngĩ hena we Ngai nĩ arenda gũgũpanish nĩ tondũ wa ũndũ ũtekire. Tũbatiĩ gwĩka atĩa harĩ ciana citũ rĩrĩa tuona ciana ici moko-inĩ maitũ? Tũbatiĩ gũkoragwo tũgĩka atĩa? Tareke tũthome thĩinĩ tũtanakinya harĩa ha kũ dedicate mwana. We wĩ ta mũciari ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ta thikĩrĩria thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 6:5 nginya 7. Twambĩrĩrie 4, Bishop. Twambĩrĩrie 4. No wambie 4. Atĩrĩrĩ we Isiraeli, thikĩrĩria, Jehova Ngai witũ we wiki nowe Jehova. Nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, o na hinya waku wothe. Namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara rĩ, namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara rĩ, reka matũũre ngoro-inĩ yaku, na ũmarute ciana ciaku na kĩo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, na rĩrĩa ũkũrĩte Na rĩrĩa ũ ũkĩrĩte. Thank you. Hau ũguo tũtũgũthomaga verse icio 4, 5, 6, 7. Nĩguo. Atĩ Isiraeli arerwo aigue no Isiraeli nĩwe ũratarĩrio, akerwo, "We Isiraeli, thikĩrĩria Jehova." Koguo rĩ, akerwo ende Ngai na ngoro yake yothe, na muoyo wake wothe, na hinya wake wothe. Akerwo, "Maũndũ maya ndĩrakũhe wĩ ta mũciari." Koguo ũngĩkorwo mũciari ndũrĩ gũtũ gwa kũigua Ngai, ndũngĩmenya bata waku wa mwana gũkorwo e kanitha. Na nĩkĩo wonaga aciari amwe tarĩu tũrarĩ na mũirĩtu wahunjirie mũno wega kũrĩa Njatha-inĩ Sunday. Sunday. Ahunjirie wega mũno. Ũkĩũria mamu wawe, ũkiuga atĩrĩrĩ, mamu wamũrehire rĩrĩa twahingũrire Kawangware, that is 5 years ago, eh? Akĩmũrehe, akĩmũkinyia, agĩcoka agĩthiĩ. Koguo rĩ, wĩ mũciari angĩkorwo ndũrĩ gũtũ gwa kũigua Ngai, nĩ hinya mũno ũmenye, ũtaũkĩrwo atĩ mwana wakwa Ngai, ritho rĩa Ngai nĩ rĩamuonete, nĩ rĩamũtheretie, nĩ rĩamwamũrĩte, na nĩ rĩmũtuĩte kĩrĩa endaga. Koguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩ wĩ ta mũciari, kana gaka rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkarĩria kiugo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ Bishop waririe ũndũ na ngĩciria ũhoro wa kiugo kĩu, ngiuga no harĩ mũndũ atangĩcokera maũndũ mamwe, atĩ ũkiuga atĩ ciana citũ ciaciarwo rĩ, tũtiaragĩria ciana citũ, tugaga atĩ nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, tukauga nĩ batha, ah, ndagĩa kahĩĩ na ndirendaga kahĩĩ. Ũkiuga atĩ he kabira fulani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, maciara kana kao makaragĩria gĩkwao. Na magakera ũhoro wa Ngai yao. Ĩĩ, atĩ kĩndũ kĩa mbere kagwetagĩrwo Ngai yao. Ĩĩ. Na ta rĩu rĩ, andũ aya nĩ aira, ona arĩa tũkĩrĩ nao haha mĩtambo-inĩ, arĩa tũkĩrĩ nao Akawangware nĩ aira. Ona wewe mũira ũndũ-inĩ ũrĩkũ, nĩ ũririkanaga he mũirĩtu ũmwe wa Mũgĩkũyũ wahikire mwena ũcio wa Ithĩramu, na ahika rĩ, akĩgererio thĩna mũingĩ mũno, tondũ Ngai nĩ mbeũ ya Ngai, Ngai nĩ amũthure, Ngai nĩ amũthurĩte na Ngai nĩ amwamũrĩte, na oimire kwa mũthuri wĩna nda ũguo, yarĩ mbara nditũ mũno, na nĩ ahonoka, na nĩoka nĩ ahonokera moko-inĩ makwa, na rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka. Nĩ ũririkanaga ndahũrĩirwo thimũ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Kamba, thiĩte kwĩna mayani kwĩ mũrwaru. Ndakinyire kwa mayani ko thimũ ĩgĩũka, ngĩrwo, "Ĩhĩ, ng'ania rĩ nĩ atwarwo thibitarĩ." Na wendi wakwa warĩ akĩingĩra thibitarĩ ũguo, akiuma labour ward, ngorwo hau. Nĩwaririkana he ngĩra anko, "Nĩ ndona wĩ mwega anko, na wĩ mũhonu, Ngai akũrathime, nĩ ngwenda mũthenya wa gũka." Ndaikũrũkire ihenya, by good luck gũkĩgĩa na jamu mũno Nairobi ũguo, agĩthiĩ Nairobi Hospital rĩ, ndakinyire tene kuma harĩa ikaraga South B nginya harĩa thia thibitarĩ rĩ, nĩ handũ ta kilomita 10, na nĩ kũrĩa ndĩroima rĩ, nĩ ta kilomita 80 gũthiĩ nginya harĩa rĩ. No Ngai nĩ aconnectithirie maũndũ macio mothe, agĩkorwo nĩ aingĩra na niĩ ngĩkorwo nĩ ndakinya. Twĩna cousin yake agĩire mwana, twĩ hau twanengeirwo mwana ũcio nĩ nasi tũmuone, ngĩmwĩra, "Jesus is the Lord, Jesu nĩwe Ngai," na ngĩtiga ndanoiti mwana wa mathaa gũtiga ndano, tondũ rĩu nĩ mbara ĩkoragwo kuo, no andũ a Ngai matimenyaga, no arĩa me thĩinĩ wa Ngai ndũĩ nĩ mamenyaga, tondũ nĩ mbara ĩkuo na nĩ gũthara mĩoyo. Kwa ngomba nĩ kũratharanwo, ithuĩ kwa Ngai nĩ kuoya tuoyaga nĩgetha Ngai witũ akĩheo ũgoci. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, maguta Mĩario na mahoya twacitigire mwana-inĩ ũcio. Nĩguo. Na tũkiuma thutha wa ndagĩka 30 nĩguo ithe wa mwana amenyire mũtumia nĩ aciarire, nĩ aheirwo ka. Agĩthiĩ kuona ceki wao na andũ ao rĩ, agĩkora nĩ kũhoirwo. Mũtungatĩri ũcio wao athire kũhoera mwana ũcio ũguo, akĩinaina akĩmũiga thĩ, akiuga huyu ni nabii. Na nĩ wamenya gũkĩrĩ maũndũ marĩa magĩcokire kũrũmĩrĩra mangĩ tũtingĩkĩaria mĩtambo-inĩ tondũ nĩ mbara nditũ. No Ngai nĩ atũteithĩtie na Ngai nĩ atũhete hinya na wathani. Ona ũmũthĩ mwana ũcio rĩ, nena mĩaka kĩndũ ĩtano, mĩaka ĩna rĩ, aragio kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ mũgambo ũrĩa ambire kũigua wa mbere. Nĩ kũrĩ andũ magũthũkagĩra ciana ciao ona cienda, na nĩkĩo wonaga tũkĩarĩria ciana cienda-inĩ cia atumia. Ciana ici nĩ ndathime, ciana ici nĩ cia Ngai, na ciigue na ithikĩrĩrie tondũ ciĩna matũ. Tondũ for one, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na Ngai nĩ arũmagĩrĩra ciugo cia andũ ake. Ũguo nĩ mbara ĩkoragwo niĩ ona ingĩthiĩ gũtuĩke nĩ ndakuhĩrĩria labour ward, njaragĩria ciana icio ciaciarwo, Jesu nĩ mwathani, Jesu nĩ mwathani. No korwo matiraiguĩte mũgambo ũngĩ ũkorwo ũcio wĩ wa mbere gũkĩra ngemi ithano cia kahĩĩ kana cia tũirĩtu inya. Nĩkĩo tũmaga mone makiuga mbu na gũkũ tondũ moigĩirwo ngemi. No ũngĩmera Jesu nĩ mwathani, mekwambĩrĩria gũtungata. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Bishop. Koguo rĩ, tũkeruta atĩa wĩ mũciari wĩna wĩigĩrĩrĩki waku kũruta mwana kiugo? Nĩguo. Nĩkĩo ũraigua Isiraeli arerwo atĩ namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaraga rĩ, reka matũre ngoro-inĩ yaku, tondũ we nĩ wĩrutĩte mohoro macio Njoki Rahab me ngoro-inĩ yaku, ũbatiĩ kũruta mwana waku. Nĩkĩo ũrerwo ũndũ wa mbere wĩ mũciari ũmarute ciana ciaku, Na no kĩo. ũkerwo na kĩo. Nĩguo. Na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ. Koguo hingo ciothe rĩ, ta rĩu nĩ ngoretwo na twana twĩrĩ, ka Jimmy Kiongo, Joey na Yvonne. Kana ka 1 year and a half na 2 na 3 years. Nĩ 2 years and a half. Koguo nĩ ngoretwo ngĩmeka atĩ ta rĩu manyona ũguo maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga Jesu, nĩ kũmenyera ndamona ngamera atĩ Jesu. No rĩu ndĩamaruta kiugo Jesu, rĩu hau nĩho makinyĩte kũgweta. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩmere atĩ nĩ mwathani. No thaa ici manyona nĩ ithuĩ ndona Joy akĩoya moko akanjĩra Jesu ũguo. Koguo rĩ, nĩ wĩigĩrĩrĩki waku ta mũciari Nĩguo. kũruta mwana kiugo kĩa Ngai. Ũgaikara ũkĩmenyaga Deuteronomy chapter 6 from verse 4 to verse 7. Nĩ ndĩ na wĩra hetwo nĩ Ngai wa kũruta ciana kiugo na wa kwaragĩria ciana. Ona ingĩthiĩ kũrĩ twana twĩ toro, ngore ciana icio ciakwa kana kayuguni ge toro, nĩ njaragia ciugo ngauga ũrĩa ndĩriuga, bata kiugo kĩu gĩikare igũrũ rĩa mwana. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ ndĩna ciana ciakwa ci boarding school, nĩ njaragia kiugo gĩikare kĩrĩ igũrũ rĩa ciana kana meho kana matirĩ ho. Koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku ta mũciari kũruta ciana kiugo kĩa Ngai, na ndũngĩmaruta ũtoĩ, kana tiguo Bishop? Nĩguo. Ũgũkĩmaruta ũmere atĩa? Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota, ndũngĩaria ũhoro wa Ngai ũtaoĩ. Nĩguo. Koguo aciari ũkamenya nĩ mwana ndaheirwo nĩ Ngai agĩkĩrwo nda-inĩ, mwana ũyũ nĩ mũtheri na nĩ mwamũre, nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa kũmũruta kiugo kĩa Ngai. Amen. Rĩu we ũtatwaraga mwana kanitha, we ndũrenda gũthiĩ Yesu wĩ mũnogu, kana nĩ ũrenda gũkĩhurũka, no Sunday nĩguo andũ mekĩraga inyatha na kĩ, nĩ ũrenda kũhurũka, lakini mtoto mpeleke kanisani. Biblia inaniambia kwamba mlee mtoto katika njia za Mungu, na atakapokuwa mkubwa, hata akitoka atarudi, arudi nĩ agacoka we mwenyewe. Nĩguo. Koguo rĩ, nĩ maita maigana atĩ mũikarĩte ũmarute ciana ciaku na kĩo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra. No igua ũhoro wa kũruta ciana, nĩ mũgaikara thĩ mũkagĩa na Bible study thĩinĩ wa family. Nĩguo. Thaa ingĩ ciana nĩ iregaga, ona citũ nĩ iregaga, ikorwo ciĩna shughuli ciacio, na rĩmwe nĩ tũikaraga hau ũguo tũkarũgama, tũkaina, tũkahoya, kana tiguo? Nĩguo. Tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwaria ũgĩthiĩ na njĩra rĩ, Tigagĩrĩra nĩ ũraria kiugo. Nĩguo. Ndatũma kiugo gĩkĩ Zakaria 2:5 kũrĩ ciana ciakwa. Ndametirie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩguo. Inyuĩ ciana ciakwa ona mwaneneha, mũtikoima njĩra-inĩ ya Ngai, ũkara wĩ njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ rĩu andũ nĩ mohetwo mũno nĩ Facebook na YouTube. Thimũ. Na nĩ ngoretwo niĩ hakwa ngĩhoya mũno nĩguo ndĩerire Bishop, nigetha andũ maigua kiugo kĩa Ngai. YouTube na Facebook nĩ ikorwo nĩ ya kiugo kĩa Ngai na gĩa gũkũruta maũndũ ma mũtũrĩre. Nĩguo. No ti ya waganu. Nĩ ngoretwo ngĩhoya ngera Ngai Facebook yakwa na YouTube yakwa ĩrute andũ ũhoro wa mĩikarĩre, Nĩguo. na ĩrute andũ ũhoro wa kĩroho na maũndũ marĩa megũteithĩrĩria andũ, ona marĩa thiaga kuona nĩ maũndũ mangĩndeithĩrĩria kana maũndũ ma gũgĩgũthekia, Bishop, to thaa ingĩ mũndũ nĩ eroragĩra maũndũ mamwe agatheka. Nĩ ũgatheka wĩ wika. Ũgatheka tu wĩ ika. Koguo rĩ, rĩrĩa wĩ njĩra-inĩ, tiga kuohagwo mũno, thiaga ũkĩaragia kiugo. Kiugo nĩ kĩrĩ hinya. Waigua Psalms, Daudi aroigire 138 kĩambararĩtio gũkĩra rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Nĩguo. Koguo kĩaragie, kĩaragie. Nda declare Isaia 44:17, gũtirĩ mũguo ũthagathagĩirwo. Hĩndĩ ĩyo ũkagweta ciana ciaku, gũtirĩ mũguo ũthagathagĩirwo John wakwa, John Kuria, gũtirĩ mũguo ũthagathagĩirwo Gladys Oirimu, gũtirĩ mũguo ũthagathagĩirwo Benson Kuria. Ũgathiĩ ũkĩaragia kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa ciana ciaku ũgĩthiĩ na njĩra, atĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, nginya ũkomete ũguo, Nĩguo. wĩ gĩtanda-inĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrarĩ igũrũ rĩa ciana ciaku. Amen. Gũikara ũguo ũkĩaragia kiugo kĩu ona rĩrĩa ũkĩrĩte. Nĩguo. Rĩrĩa wĩ toro, tiga kuohagwo atĩ ĩhĩ ndatenyerera ĩ thaa ici. No amenya andũ mohetwo nĩ kĩrĩa Nĩ. mũribe don't run. Ĩ thaa ici nĩyo yohete andũ. Ĩ rĩrĩa wĩ hau ũkomete, ndũkohwo nĩ maũndũ mamwe. Mũribe no arateng'era. Ĩ ohwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Oh. Tirirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, rũmbũiywo nĩ kiugo kĩa Ngai Nĩguo. nginya rĩrĩa okĩrĩte. Koguo mũciari wĩna wĩra ũigana kũruta mwana kiugo kĩa Ngai, kwaria kiugo kĩa Ngai rĩrĩa wĩ njĩra-inĩ, warie kiugo kĩa Ngai rĩrĩa ũkomete, warie kiugo kĩa Ngai Nĩguo. rĩrĩa ũkĩrĩte, warie kiugo kĩa Ngai. Ngai agwetereire na mawĩra macio, na nĩkĩo ũraigua nĩ ihinda rĩega rĩa gũcoka Jerusalem, Nĩguo. tondũ rĩngĩ mathire Samaria, Nĩguo. no matirutĩte wĩra Jerusalem. Jerusalem. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ kiugo kĩngĩ ndathoma haha hau watũthomera, na Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, na ngwĩciria aciari aitũ nĩ manyita atĩ na ũmarute, na ũmarute ciana ciaku na kĩo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa ũkĩrĩte. No igua, ona rĩrĩa ũkĩrĩte, ona rĩrĩa ũkomete. Ta reke tũingĩre kamũraini ga kanana. Na ũmohagĩrĩre guoko gwaku nĩguo matuĩkage kĩmenyithia marĩ ho, ona ũmekagĩre thithi waku nĩguo matuĩkage kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Kamũraini ga kenda. Ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ ciaku cia nyũmba yaku, ona ihingo-inĩ ciaku. Ũguo mwana Ciana icio. Ciana icio wamarigicĩria kũndũ guothe. Na nĩ ndona Peter Kimani Guoko-inĩ gwaku. handũ aigire atĩrĩrĩ, atĩ we nĩohetwo mĩaka 5 aigĩrĩirwo kĩgenyo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mami wao aiguaga atĩa? Atũraga guo gũcio. Mwana wake ohetwo na nĩ kĩgenyo, na nĩ kũramenyeka nĩ kĩgenyo. Ĩ nake ũrĩa wamuohithia rĩ, rĩrĩa ũyũ oimire thĩiniĩ rĩ, na agĩkĩmuona nĩ oima na nĩ atũra na nĩ arathimwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa arathimĩtwo nayo, na no egũthiĩ na mbere na kũrathimwo rĩ, aiguaga atĩa? Ndũkanende mwana wa mũndũ one ũru. Ndũkane na mũndũ ũrakuohithia nĩ mũndũ ũngĩkũraga na nĩ mũndũ ũngĩkũragithia. Mũndũ ũrenda mwana waku aikare njera nĩ mũragani. Hatirĩ ũtiganu na mũragani, tondũ aingĩ nĩ makoragwo maigĩrĩirwo igenyo nditũ mũno. Nĩkĩo ũrerwo mwana ũyũ waku rĩ, mwandĩkage handũ hothe, mũingĩragie handũ hothe, mũigage handũ hothe, nĩgetha atuĩkage kĩmenyithia atĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ mwana, mũtumia ũyũ nĩ arĩ mwana. Ta rĩu atumia a tene a hĩndĩ ya mami witũ mangĩathire kũhika mena ciana, matigaga ciana kwao mĩciĩ, makoiga tũtirĩ kĩ, tũtirĩ ciana. Mwana ũcio ũrerwo ndũkamũhithe, mũikĩre nginya rũhĩ-inĩ rwaku. Mũndũ wa gũkwenda mũtumia ũyũ akwende, tondũ nĩ maandĩko maroiga atĩ na ũmohagĩrĩre guoko gwaku nĩguo matuĩkage kĩmenyithia marĩ ho. Menyithagia nginya ona mũndũ ũrĩa ũroka gũkũria wĩ mũirĩtu, ũmwĩrage wĩna ciana 2 kana 3 kana 4 kana 5, agĩkwenda agakwenda tondũ nĩamenya marĩ kĩ, nĩoherere haha. Atumia mũtigatige ciana cianyu na thutha, athuri mũtigatige ciana cianyu na thutha, nĩ mohererio hĩ-inĩ citũ, nĩgetha rĩrĩ Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ mwana ndangĩhithĩka na mwana ndangĩteo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũikare tũmenyete atĩ mwana ndũbatiĩ kũmũhitha wĩ mũtumia, mwana ndũbatiĩ kũmũhitha wĩ mũthuri, ũbatiĩ kũmuohereria haha guoko-inĩ. Ndoka gũkũria ũkanjĩra na nĩ ndĩ ciana 3, kamwe karĩi mũno, kangĩ gatarĩaga mũno, na kangĩ kang'athia. Ũgagĩkwĩra rĩu rĩ, wĩkwenda ng'ombe rĩ, wenda nginya ona kamũkwa na gaca na gacaũ, na ndũkeyugithie. Na ũngĩaga kũhitha mwana ũmuohereirie rũhĩ-inĩ rwaku, nĩ ũrathimagwo nĩ Ngai. Ũngĩthiĩ na njĩra ya ũhinga, uge ndũramenya kana wĩ mũirĩtu kana ndũrĩ mũirĩtu, kana wĩ mũthuri kana ndũrĩ mũthuri, Ngai nĩ akweheragĩra, tondũ Ngai ndendaga mũndũ ũrakana mwana. Ngai ndendaga mũndũ ũtohereirie mwana rũhĩ-inĩ rwake. Ngai ndendaga mũndũ ũtaigĩte mwana kĩhingo-inĩ, atĩ mwana ũroneka. Kũmũiga kĩhingo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũgĩthiũrũrũka kũu guothe rĩ, no ũramũhoera, no ũramwarĩria ciugo ciĩ muoyo, na nĩ ũramenyeka ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũguo rĩ, kiugo kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩa andũ, tondũ ndungata ya Ngai, atĩ tũrute ciana citũ na kĩo, na twaragie ũhoro wao rĩrĩa twĩ nyũmba thĩiniĩ, rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ, rĩrĩa twĩ barabara-inĩ, rĩrĩa twĩ nyũmba cia na thĩiniĩ, na rĩrĩa twĩ ihingo-inĩ, twaragie ũhoro wa ciana citũ. Na Ngai witũ nĩ na mwĩhokeku. thakame ya Jesu Kristo. Nĩguo. Bishop atarĩrie mwena ũcio wa kwaga kũhithĩrĩra ciana, na nĩ wega kũrĩ atumia tũtikahithage ciana. Ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩroho na mwena ũyũ ũngĩ wa twana kũmahoera, nĩkĩo rĩrwo mohagĩrĩre guoko-inĩ gwaku. Atĩ wĩikarĩte ũguo na kana rĩrĩa ndĩna thimũ ĩno. Nĩkĩo wonaga andũ a tene, ta rĩu ndathire kwanyu, nĩ ndoneire kwanyu. Nĩ mũrĩtagwo atĩa mũtĩ ũrĩa mũcorete family? Family tree. Nĩ kwanyu ndonire, nĩ kwĩra Nding'ori family tree. Mũtumia ũcio nĩ ekwenda kũgũrĩrwo kanyama. Mũtumia ũyũ, andũ a Ngai. Nĩ ekwenda kũrorwo. Ndarĩte Nderĩga gũtwarwo. Ndarĩte nyama kiumia gĩkĩ. Koguo rĩ, kamũtĩ kau ga gũtarĩria. Nĩ ndirikanaga ithaa Nding'ori akĩnduta, ũyũ nĩwe warĩ baba etagwo ũũ, mami witũ etagwo ũũ. Ĩ tondũ ndikĩmakorete othe. Ndũmakorete. Brother ya itũ ũrĩa mũkũrũ etagwo mũtumia wake nĩ ũyũ ũguo. Koguo ona kũmoherera nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, ona ũmekagĩre thithi-inĩ waku. Nĩguo. Kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku haha. Ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku. Ciana nĩ ciendaga nginya mbica ciao. Nĩ ciendaga ikaigwo kũu nyũmba. Kĩrĩa gĩtũmaga wone mbica ikĩigwo. Itigagwo, ndiũĩ kana andũ othe nĩ marĩ revelation ĩno. Ciana cigagwo kũu nĩgetha watonya nyũmba, especially ũgĩtonya ũgũkorwo wĩ mũhiku, nĩ mbica ya mũthuri yonekaga ho. Nĩguo. Andũ aingĩ nĩ mekaga ũru gũcuria after mũthuri kana mũtumia kana ciana ciakua. No mbica ĩyo ĩbatiĩ gũikara hau mũthuri ũcio ona e muoyo. Nĩguo. Watonya wĩ mũtumia ũkamwarĩria kiugo kĩa Ngai, ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Mwana waku ũikarĩte thĩ mbica ciao cibanganĩte ũguo rĩ, we John Kuria Kafes ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Ndarora mwena ũyũ ũngĩ ngona Wairimũ ngamũhitha na thakame, ũguo nĩguo. Nĩguo. Nĩkĩo ũtũmaga one mbica igĩkĩrwo andũ marathiĩ meherete. Ihengere icio ikohererwo nyũmba-inĩ cia ciana nginya mĩrango-inĩ. Makandĩkwo nginya bedroom yaku nĩ ũbatiĩ gũcora kwandĩka marĩtwa ma ciana ciaku. Nĩguo. Na ũkambĩrĩria mũtumia nawe ndionaga mwena waku wandĩkĩte. Nĩ nyandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria. Rĩu rĩ, ũkwandĩka kĩhengere-inĩ. Ngwandĩka kĩhengere-inĩ. No ndũ kĩhengere ndĩkĩrĩ nakĩo. Rĩu ũkĩandĩke Mbica-inĩ. wĩige hau. Ĩni. Rĩu ndũgũkĩandĩka wĩige hau. Kĩrĩa kĩ hau ũguo mũtwe-inĩ wothe. Nĩgetha No ihengere nĩ hekwenda kĩngĩ nginya kĩa magũrũ-inĩ. Na kĩa mwena wa ũmotho na wa ũrĩo. Ihengere icio nĩ njega. Nĩguo. Nĩgetha ũkahoyagĩra ciana ciaku. Koguo twĩna wĩra wa kũruta. Twaga kũruta rĩ, megũthiĩ kũrutwo. Twaga kũmaruta kiugo kĩa Ngai, megũthiĩ kũrutwo Irĩra. Irĩra cia Ũgĩkũyũ na magongona ma caitani. Twaga Rĩrĩ kwaria kiugo kĩa Ngai rĩ, ago na aragũri mekuma ũtukũ mombũre mũngũ mauge nĩ maharagania ciana citũ, tondũ nĩ tũregete kũrũgama ithenya-inĩ. Twarega ona rĩrĩa tũkomete kũmarĩria kiugo. Nĩ mũciari akorwo agĩciria kũrĩa aciari ũngĩthikĩria kĩroto kĩao ũkamenya kĩu nĩ kĩa waganu, atĩ nginya ũgĩkoma ũguo rĩndirĩ ũgũkoma meciria maku makomeire he ciana. Ngai, ndaririkana cukuru ĩrĩa mwana wakwa arĩ, ndaririkana nginya arĩa ahiku na mahikanĩtie. No rĩu arĩa matakĩrĩ aciari rĩ, nao makehoera, makarũgama Na ithenya no kũrĩ arĩa makorwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩao. Rĩao. Makamahoera. Ta rĩu ithuĩ wendi kwĩraga ũkahoya na nĩ ngwĩraga kaingĩ ũgatuĩka mũciari, we nĩwe nding'ũri na we nĩwe waithĩra, ũkahoyagĩra mũciĩ wanyu. Nĩkĩo Ngai agũtuire mũthĩnjĩri Ngai. Ngamahoyagĩra mũno. Ũkamahoyagĩra mũno. Na nĩ wega kũhoera arĩa mũciaranĩirwo nao. Na nĩ wega kũmaririkana. Ũhoro ũyũ wa kũrega ciana na kũhitha ciana rĩ, woimire nako? Kũhitha ciana? Kũrega ciana, kuga ndũrĩ mwana na rĩngĩ wĩ mũirĩtu. Nĩ tũkarora tũkĩrora rĩrĩ, tũkĩrora ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni. Nĩ mũndĩri tũtwandĩkĩre hau nĩgetha tũrore rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa andũ aya mahe nĩ tũkarora, tondũ kĩgongona kĩa maheni kĩhithĩte hau. Na nĩ ũgwati mũno mũno makĩria. Tũtikae kũriganĩrwo tũthiĩ na twĩ ũhoro-inĩ wa ciana. Ĩĩ. Sawa sawa. Aya. Rĩu rĩu nĩ tondũ wa deliverance nyonaga harĩa ingĩdeliver. Nĩ kĩgongona kĩa maheni. Andũ na mekwenda tũkũrora ihinda rĩtarĩ kũraya. Steven Muguti arauga pacha kwenda kuga picha za familia kwa wallet na office desk. Yes, citiarĩ cia rĩrĩ, picha icio gwĩkĩrwo kanitha-inĩ, wabici-inĩ, itiarĩ cia gĩkeno. Niĩ kũringana na niĩ ũrĩa njũĩ, nĩ cia kũhoya. Ta rĩu rĩrĩa niĩ no ũngore thaa ingĩ ndĩ thimũ-inĩ ngĩruta mbica, ngarora ngona harĩa twana twakwa twĩ tũnini twĩ tũnene, ngĩkora njaririe kiugo kĩa Ngai. Na thaa ingĩ nĩ ndoraga mbica ũguo ngekora niĩ mwenyewe nĩ gũita ndĩraita maithori ngarĩra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũririkana. Koguo ihengere icio cicurĩtio nyũmba nĩ cia kũhoera ciana citũ. Ta rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mbica ya mũthamaki wa bũrũri ĩkĩrwo, ndĩkĩragwo tu Biacara-inĩ. Nĩgetha ndĩkĩragwo tu nĩgetha ũmĩonagio hau atĩ ũyũ nĩwe president wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, no mũno makĩria nĩwe wamĩona ũkauga Ngai nda, na nĩ mũtwe wonekaga wa president. Kĩrĩa gĩatũmire mage gũtũrehera moko na magũrũ na gũkũ kũngĩ, tondũ nĩ mamenyire mwĩrĩ ũndiraibagwo nĩ mũtwe. Rĩu tũkahoera meciria make, tũkamwĩra we ndũkanaitithie thakame, ũkamwarĩrio na ta thaa ici twĩna ya William Ruto, ũkamwĩra ndũkanaitithie thakame, ndũkanahenie bũrũri, ndakũhoera thayũ, ndakũhoera gĩkeno, ndũkanahĩngĩcwo nĩ ita. Ũkarĩria mũtwe ũcio nginya ũgapoint maitho mau. Ũrokora ngĩaria nĩ njaragĩria ĩrĩa ndĩnayo na tũtirĩ tũracenjia, ngamĩarĩria ngamwĩra ndagũkaba na thakame ya Jesu Kristo, ndũkanahĩtithie bũrũri ũyũ. Tondũ nĩ mũtwe, nĩkĩo wonaga ĩneanagwo ya mũtwe nĩgetha ũhoyage. Nĩ njega ya kuonania maũndũ maya mangĩ, but thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, spiritually, ithuĩ ta kanitha tũbatiĩ kũhoya, na to mũhaka thiĩ ndĩmwĩre nĩ ngũhoyagĩra atĩ Tondũ nĩ ndoka nĩgetha kĩhengere. ngwĩre nĩ kĩhengere Kĩu ũrerwo, ũgĩkĩra- gĩcurĩtio thĩinĩ wa nyũmba. Amen. Na nĩ wega ona kũhoera mbica ĩyo ya mũthamaki, tondũ no ũhote kũgaya. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani ĩno, arĩa manyitagĩrĩra bũrũri kũrĩ kĩrĩa Ngai amagaithagĩria. Amen. So ũguo rĩ, ũngĩnyitĩrĩra mũthamaki wa bũrũri na mahoya na ũnyitĩrĩre bũrũri na mahoya, kũrĩ kĩrĩa Ngai akũgaithagĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ũguo ũgĩkĩra mwana waku mbica-inĩ, mũthuri waku, mũtumia waku, na ũkĩmekĩra haha gatagatĩ ka maitho, ũgathiĩ ũkĩmonaga, Ngai nĩ agũteithie mũno ona rĩrĩa wĩ wabici gwaku, ona rĩrĩa wĩ biacara-inĩ yaku, kwĩ mbica iria ciĩkuo ona ya mũthamaki wa bũrũri, muorotage na ũkamwĩra maũndũ marĩa ũngĩendeke. Ngai nĩ aiguaga. Ta rĩu ndũngĩhota kũmũhutia mũtwe live, no no ũhote kũhutia mbica ĩyo, mũtwe ũcio wake. Na ũkamũhoya. Ũkamwĩra kanua gaka gaku gatikanarie Maheni. hate speech kana rwario rũngĩhũrithania bũrũri. Kanua gaka gaku gatikaneranĩre maũndũ ma maheni. Kanua gaka gaku gatikananyua indo itagĩrĩire. Kanua gaka gaku gatũre karagia ciĩgiĩ Ngai. Nĩkĩo wĩiguaga spiritually gũkĩrwo atĩrĩrĩ, we are ruling by our knees, on our knees. Yes. We Ũguo are state nĩguo. controller. Yes, ti atĩ nĩ gũthiĩ kuo, aca, o hau ũrĩ. Nĩ mahoya-inĩ. Yeah. Noguo no taguo nacio ihengere, na nĩ tũgũtiga nĩ twathondeka, ũbatiĩ gũthondeka gĩakwa kĩnene kĩhengere. Ona nĩ tũgũkĩiga haha. Ĩĩ. Kĩandĩkwo Mrs. Gĩthirĩ. Yes. Nakĩo kĩngĩ nĩgetha kĩandĩkwo makĩonaga maka magatũhoera. Amen. Ta rĩu nĩkĩo ũrona ona twĩ live mũratuona ũguo, mũkona mũtwe. Gĩtũmi kĩa Ngai amuonie mũtwe oro ũyũ, na mũtwe ndũhithagwo. Ta rĩu mũndũ Ũngĩkora mũndũ ahũrĩtwo mbica magũrũ rĩ, nĩ kũra hũraga. Ĩĩ, no mũtwe, mũtwe Wendaga nĩ tondũ kũmuona wega. Mwĩrĩ ũndiraivagwo nĩ mũtwe. Ũguo na nĩkĩo wonaga ona andũ aingĩ makĩrwo, hebu nitumie, arũme matiroraga magũrũ, macokaga kũrora kũndũ kũu baadaye, ũkamenya atĩ kaĩ mũndũ arĩ muogonyu magũrũ, but kĩrĩa kĩambaga kũmagucĩrĩria nĩ ũthiũ. Arũme a Kenya. Ĩĩ, ũguo no taguo nawe rĩrĩa watuona hatarĩ ũratuona tũrengetwo kĩhengere ũguo. Nĩguo. Nuthu ũguo kĩu kĩu ũrona kũ ciarengete nĩ ũkahoera. Nĩguo. Nĩkĩo wonaga tũgĩpost mbica rĩmwe, tũtipostigi mbica Facebook kana status-inĩ atĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Niĩ rĩmwe nĩ postaga nyitĩte mũtwe ũguo, ngamenya andũ matikũmenya, no ngakorwo ngĩra Ngai, mũtwe ũyũ wakwa ũteithie ndũkanahĩtithie magũrũ. Nĩguo. Mũtwe ũyũ wakwa ũteithie ndũkanahĩtithie moko, kana ũhĩtithie mwĩrĩ, kana ũhĩtithie kanitha wa Ngai. Nĩguo. Koguo Ngai witũ atũteithie na tũririkane ũguo no taguo nĩ ndĩreterera kuma next week ihengere cia ciana, na mũndũmĩre mbica nawe ũrore kana nĩ megũgũtũmĩra. Nĩ megũtũma. Ihengere, mabica mau macurĩtio thĩinĩ wa nyũmba na bedroom, waikara ũkũrakarĩte wona mbica ĩyo, Nĩguo. ũkaigua Nĩ ũrĩa twĩragwo wakena. nĩ Mwaũra. Ĩĩ. He rangi wonaga ũkakũhe appetite. Appetite ya kũrĩa, nginya ya gũikara nyũmba, na he rangi ũngĩgũita, ũngĩkũingata. Atĩ he rangi. Ũngĩkũingata. Akwĩrire kwĩ rangi ũngĩhaka bedroom narĩo ũkĩrota ũru. Ĩĩ. No nĩ wona tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire mwena-inĩ ũcio wa mĩako na nĩ ũhĩgĩrĩire Nĩ wĩra-inĩ Arctec. ũcio nĩ Arctec, etagwo Douglas Mwaura, nĩwe ũtũcoragĩra kũndũ kũingĩ. Agĩtũhe advice, agĩtwĩra nĩ kũrĩ rangi ũngĩhaka ĩ ona uma mũhũtu, ũkĩingĩra mũciĩ ũhũte, tondũ nĩ wa kũgucĩrĩria, nĩ ũrakwarĩria. Niĩ ndiũĩ marangi nĩ maragia na njĩra ĩyo atũtarĩirie nayo. Ũguo naguo no taguo kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkua mũrigo wa mwana waku na ũkarekaga agagũkenia, ũkarekaga agagũthekia, ũkarekaga agakorwo ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, atĩ waingĩra nyũmba ndũrona mehia, ũrona mwana ũheanĩtwo nĩ Ngai, ũrona mwana ũthurĩtwo nĩ Ngai, ũrona mwana wamũrĩtwo nĩ Ona Ngai. Mũgeni angĩtonya ekaga ũũ kũrora ihengere iria icurĩtio nyũmba. Andũ aingĩ rĩ, nĩ mathiĩ, andũ aingĩ makoragwo maigĩte mamũndũ maya ma wrestling, metagwo atĩa acio? Maya mahana kuria John Cena. Ĩĩ, acio ũkoraga mũndũ aigĩte nginya athaki a mĩbira, na nĩ ihengere acurĩtie gwake, na hĩndĩ ĩyo wageria kũmũria icio mwana waku ũrĩa wa mũkũrũ eya, hatirĩ kĩhengere nakĩo, curia ihengere Na icio. Maigĩte timu cia mĩbira. Ĩĩ, nginya bedroom ũkorage atĩ ũrakora atĩrĩrĩ, etagwo Mike Tyson, na nĩ hau bedroom-inĩ ĩmwe ũgĩthiĩ gũkoma We, ũgakora ũngĩgũtha gĩbica mũndũ ngundi. kĩhana ũguo. Nĩ ũgwati. Kĩu nĩ kĩrĩa maũraugaga nĩ gĩa kũingata. Nĩ gĩa kũingata, kĩrĩa gĩa kũmakia andũ matigakome. Koguo ciana citũ, aciari aitũ, no ũririkane he gabica maceraga nako ona ũmũthĩ ũyũ gĩbeti-inĩ kĩa mami witũ, nĩ arĩ, ndiũĩ kana nĩ arutĩte, he gabica aceraga nako tũrĩ ithuothe, na hĩndĩ ĩyo twarĩ anini, twarĩ acomi. Nĩ ndĩrakona. No athiaga na ithe, ndũkũririkana, noka gũkũ nĩ akũrutagĩra karĩa gaku ga tene. Ndĩ mũthigari. Ndĩ harĩ ũguo wĩ soldier. Ah, tutiuga ndĩ mũthigari. Kau nĩ aceraga nako. Rĩu ndamũragia atĩ ũceraga na tũbica twa tene, ndũcere atĩ nĩ kũririkana kũrĩa Ngai amũrutĩte. Nĩguo. Koguo ndikae kuona thaa ici, nyone harĩa Ngai arutĩte Nĩguo. rũciaro rwakwa. Amen. Ithuĩ tũtingĩhota gũcera na mbica ta icio ta aciari aitũ, no tũhote gwĩkĩra family kũ save mbica Nĩguo. haha thĩinĩ wa kĩrĩa wa Ĩtarĩ wa mbica gallery. Thimũ-inĩ yaku save-ĩte screen-inĩ. Nĩ ndĩcĩvĩte. Ndũnjĩkagĩra. Mweri ũcio ndũrarĩ wa gũgwĩkĩra, tondũ mũndũ ũrĩa ũrathaitha ngwĩciria ũraheanĩtwo wĩra wake nĩ niĩ, ngĩrigwo nginya ngĩũria andũ nĩ marahoera, ngĩĩkĩra hingo ciothe ngarĩria Rachel, ũririkanage kũrĩa Ngai akũrutĩte. No nĩ ũikarĩte wĩna mĩeri 3 ũtanjĩkĩrĩte. Ĩĩ, nĩ njiriga gwĩkĩra. Okay. Nĩ njiriga gwĩkĩra. Sawa sawa. Ona status-inĩ nĩ ngwĩkĩrĩire, tondũ ũkĩrĩ ho hĩndĩ ya monthly prayers. No he mũndũ ũrandũmĩrire message ĩranjĩra nĩ tũraihanĩrĩirie mũno mbica ĩyo. Ĩkĩragwo ĩrĩa tũkuhanĩrĩirie wega. Oh, Ah. no kĩhengere Arĩ arenda. Ah. Ĩĩ. Haya, Ngai witũ arotũteithia. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Amen. Na nĩ mwĩhokeku. Koguo hau nĩ twathoma ũhoro wa ihengere. Ũcio nĩguo wĩra waku wĩ mũciari, to kũrũra to kĩ, aca, nĩ wĩra waku wĩ mũciari wa kũhoyagĩra mwana. Amen. Tũrore ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, hihi kuma hau tũbatiĩ gwĩka atĩa. He mũndũ wĩna kĩũria nginya hau tũkinyĩte mũthikabu? Ũhoro wĩgiĩ ciana. Ĩĩ, mũtigatũrie kĩũria gĩterĩkaine gĩtegemaine na ciana. Na ciana, nĩgetha tũrĩkie ndũkoime ndũmĩrĩri. Nja ya ũhoro. He mũndũ wĩna kĩũria? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Twarega kuoherera andũ mekĩraga tattoo nĩkĩ? Twarega gwĩkĩra mbica icio cia ciana citũ na gũciarĩria, tũgũthiĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ cora tattoo haha ĩ, ũririkana o core marĩtwa, cora rĩtwa rĩa mwana waku ũrĩa wa mbere haha, wa kerĩ, wa gatatũ, kana tiguo andũ meragwo? Nĩguo Tattoo meragwo. Ũkahĩtĩria Ngai warega Ngai atũteithie. gũcuria. Koguo oro ũguo. Kaba kũiga kĩhengere gũkĩra gũcora tatu. Kaba kũiga mbica, kĩhengere nĩkĩo gĩtagwo mbica na Gĩkũyũ kĩega, gũkĩra gũcora tatu. Ngai witũ atũrathime mũno, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtarĩria ũguo. Nĩ Amen. ũrutani mwega, nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Ĩĩ. No nĩ harĩ mũtanjikagie kanyamũ na andũ aya aku? Andũ aya nĩ ngwaria na Steven Muguti. Mũnjĩraga Andũ rathimwo tu. Andũ moko makũrĩwe matheri. rĩ, tondũ nĩ mzee rĩ, nĩ ngwaria nake. Aria nake. Andũ makũrĩwe njũke. Nĩ mũndekereirie. Nĩ mũngirĩire. Ngai witũ nĩ mwega. Thank you. Twambe tũcoke kwĩ DJ Kvis, nĩwe producer witũ, atũhe rwĩmbo rũrĩa mũtikariganĩra inyuĩ nina baba ndamwĩra. Twambe tũheo icio Nĩ ĩna arũĩ. ihengere icio. Guci nĩ egũthiĩ kũrwĩkĩra na thutha wa ũguo nĩgetha tũcokererie tũmenye wĩra ũcio ũngĩ ta mũciari nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũrĩkũ? Ũtanathi kũneana mwana harĩa, nĩ tondũ wa kuweka mtoto waku nĩgetha kũmũneana, tondũ aneanagwo mo, we nĩwe mũciari. Nĩguo. Woyaga mwana ũũ ũkamũneana moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai. Akamũiyũkia, akamũrathima, agacoka agagũcokeria. Na nĩ harĩ muoere wa mwana na nĩ harĩ mũneanĩre wa mwana. Sawa. Ndũkananeane mwana inamanĩte magũrũ. Mwana aneanagwo arũgamĩte kana akometio wega. Thank you. Nĩ twamenya kaũndũ tũtaroĩ. Ithe ndĩmeraga garũra mwana ũcio. No you tũrona Margaret wa Irioko. A girl said that she went for a tattoo after her mother's death to take away the pain. No igũrũ ciathire kwĩrwo nĩ ecore mbica Nĩ ya ĩkoragwo arĩ mamu wao. spirit ya depression, na nĩkĩo tũmaga ona nĩ kũbataraga counseling ya rĩrĩa ciana cia lose aciari na rĩrĩa ciana ciagerera maũndũ-inĩ maritũ, tondũ no ekore nĩ aingĩra kaũndũ-inĩ gatarĩ ho ga kũmũruta wega-inĩ wa Ngai. Nĩguo. Thank you. Reke twambe twamũkĩre rwĩmbo. Thank you. Ngai nĩwe wathanĩte tũtĩe aciari aitũ, tuongererwo ithuĩ matu. Mũciari akwa niĩ ndamwĩra. Tũra ndĩmũtĩĩte, ndĩmwĩnyiihĩirie, nĩ njũĩ mwĩ Ngai yakwa yake. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra, wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra, wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Baba waimaga na nduma na ũgacoka na nduma ũgĩtũangĩra. Mami ũtũire ngurumo kĩanda-inĩ kĩa nduma ũgĩtũmatĩria. Ũtindaga na ndikariganĩrwo mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mũkĩrĩ na indo nyingĩ na mbeca nyingĩ aciari tiga ũinĩ tiekĩraga cia goro kana mũrĩa tũirio twega nginya ngagacĩra mũtiekĩraga iratũ no niĩ nĩ mwangũragĩra ũinĩ kũnyenda arĩa mothe mwanjĩkĩire mũkĩndera no honokio mũranderera inyuĩ kana ndikariganĩrwo ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Wanderire ndĩgakenge ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgima na mũtũirio mũnyendete na wendo wa magegania mũndereire kana gakwa na wendo wanyu mũnene aciari akwa ndamũri inyuĩ mũriganĩre nĩkĩ ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikari ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Petero wa mbere 3 mũhari wa 9 rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra ona rĩrĩa mwekwo ũũru tigagai kwĩrĩhĩria kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani Nĩngũkũgoca ũrĩa ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa? Tũmwambararie Wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Mahoya tũgatongorio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ aya matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ magakinya handũ makanyarara Ngai magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano cia thahabu cia betha cia gwacũhio Bwana asifiwe sana cia gũtwekio no rĩrĩ tera ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra Maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuangĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwage gĩkeno ndakũnengera ngoro ĩno ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai ndagũthaitha mũtũra muoyo eheria mũcayo ngoro-inĩ ĩno eheria kĩeha ngoro-inĩ ĩno nĩgetha hote gũgũtungatĩra nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarari. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10 tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amu nĩ niĩ Ngai wanyu nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie Nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. You. Nyenga nĩ thire mũno na nĩ ndĩrauga atĩ thank Ndũĩ nĩwe uma guest. you. Ĩ nĩ ũtũtarĩrie. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũtũtware ikinya rĩu rĩngĩ. Atĩ waiga ikinya rĩu rĩngĩ na rĩrĩkũ? Twĩ thĩinĩ wa second first Samuel. Ũndũ ũrĩa mũciari abatiĩ gwĩka wa mwana thutha wa kũruta mwana kiugo, kũhoyagĩra mwana, maũndũ macio mothe twaria. Ikinya rĩa gatatũ rĩ thĩinĩ wa second first Samuel chapter 1 harĩa twambĩrie verses 18. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 18, tutafikisha mstari wa 27 28. Kiugo kĩa Tũthome. Ngai mũtũra mwe bishop tũthomere. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reka niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩĩthiĩra akĩrĩa irio, no ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Ũcio rĩu nĩ Hana. Nao magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makĩinamĩrĩra mbere ya Jehova, makĩmũhoya, magĩkĩhũndũka makĩinũka kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana agĩkĩonana na Hana mũtumia wake, nake Jehova akĩmũririkana. Nĩtwaiguanĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩakinya, Hana akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samueli. Akiuga atĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ kũhoya ndĩkahoete kwĩ Jehova. Kahĩĩ kau. Nake mũndũ ũcio ti Elikana, na andũ nĩ mahĩtithanagia rĩrĩ, Elikana na Eli. Elikana nĩwe warĩ mũthuri Wa Hana. wa Hana. Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nake mũndũ ũcio ti Elikana na andũ othe a nyũmba yake makĩambata makarutĩre Jehova igongona rĩa mwaka o mwaka, o na kũhingia mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte. Nĩtwanyitanĩra. Igongona rĩa mwaka o mwaka nĩrĩa twĩ narĩo kũrĩa tarĩki 20 Ĩĩ. mweri wa 10. Nĩguo. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kana gaka gagatua iria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagatwara, nĩguo gakeyonanie mbere ya Jehova na gatũũre ho matukũ mothe. Atĩ no igũrũ rĩu tũcokere 22 please. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kana gaka gagatua iria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagatwara, nĩguo gakeyonanie mbere ya Jehova na gatũũre ho matukũ mothe. Koguo rĩu arĩ mũciairi. Koguo nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩaga magĩa twana, makaga gũthiĩ kanitha, Kanitha-inĩ. mambe magĩe na ihinda rĩa gwĩtheria, Rĩa gwĩtheria, ona rĩa gũcokereria mwĩrĩ rĩa ũgĩe na hinya. kũhurũka, tondũ mũtumia ũcio ararĩ mũnogu, mĩeri 9 ũkuĩte kiro 5 na ndũraciga thĩ, na ũmenye nĩ mũrigo ũtangĩra mũndũ ndeithia. Ndeithia. Ti ta ũrĩa ũnengeraga kĩbeti rĩngĩ wanogoka Amwe njĩra menye no gũkuĩra. mathiaga gũteng'erania na kanjũ, makĩendie marĩ ona nda. Ũngĩkona mũtumia mũhoyagĩre na nda. Nĩguo. Ngai nĩ atwĩkĩrĩte Amwe no mũrigo ũcio nĩ amwe tũmahoyagĩra mũno. mandĩkĩtwo kũruga. No marugaga, amwe matirenda kuona indo iria imwe mararuga, no marugaga. Nĩguo. Ngai aromaririkana. Tondũ rĩngĩ ndĩrenda kuona Amwe cabaci. makũraga nguo. Araruga cabaci tondũ nĩcio gĩtonga kĩrenda. No we ndarenda gũciona. Ũguo no ihera nĩ ruo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre Koguo tha nĩkĩo mũno. ona haha Hana amba kũgĩa na ihinda agĩcokereria hinya wa mwĩrĩ na Ambe anyue gathubu. agĩthere, acoke nĩgetha agatwara kana gagĩtigithia iria. Nĩguo na ambe arĩe tũcahĩ agĩe na hinya. Ahiũhire. Na ũmenye Kũrĩ oiga atumia atĩrĩrĩ, matahiũhagĩrio. kiugo kĩa Ngai kĩoiga ti matahiũhagĩrio. Ĩĩ, kweli. Tondũ rĩrĩ ũkũhiũhĩrio nũ tondũ wĩna thĩna, ndũrĩ na irio, ndũrĩ na irio icio cia kũrĩa, ndũrĩ na wĩra, ndũrĩ na mũndũ wa gũkũrora, rĩngĩ wĩ single mother, kana ona rĩngĩ wĩ mũhiku, mũthuri ũcio ona ndaramenyania, kana rĩngĩ nĩ aramenyania mũtirĩ kĩndũ, ũkĩnina wiki 2 ũgecokera wĩra. Ngai nĩ aiguĩrĩre atumia. Arabu kũrĩ andũ maroraga matirenda gũbutwo wĩra, koguo nĩ ũkagĩa mwana ũcio ũkĩte wĩra. Nĩ tũkũgĩa na ũrutani ũcio tondũ nĩ wega kwamba kũhurũka wĩ mũtumia. Thaa ingĩ Na nĩ circumstance na nĩ ĩgagũ nĩ tũrĩta force. ndagĩtarĩ o ũmwe tondũ ona circumstance ikĩbocagi mũndũ, nĩ wega mũndũ kwĩmenya na Ĩ, gwĩtaũkwo. tondũ atumia aingĩ marutagia thĩna wa mahĩndĩ rĩrĩa hau. agĩa mwana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokere kamũraini ga 22. No rĩrĩ, Hana ndaigana kwambata nĩ ũndũ erire mũthuriwe atĩrĩ, ndikwambata o nginya kana gaka gagatua iria, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagatwara nĩguo gakeyonanie mbere ya Jehova na gatũũre ho matukũ mako mothe. Ũguo rĩrĩa gũkaingĩria kĩgongona-inĩ rĩa mbere ndegũkaruta, tondũ kĩarĩ warĩ mwĩhĩtwa wake na Ngai. Ũguo arenda athiĩ mũtheru agĩtigaga mwana na ena hinya, na ena hinya, tondũ nĩ amenya nĩ agathiĩ kũruta igongona. Na e mũtheru nginya meciria, nginya ngoro na mwĩrĩ. Ona haha ngwĩciria ona akiuga ũguo rĩ, ona oheire Benina na nawe ndanyũrũririe Benina, akĩmwĩra mũreciragia nĩ ngũkũ itarĩ ciarĩte itagĩte mwana. Benina atigirwo ũguo na kĩnyũrũri gĩake, Hana agĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 23, First Samuel chapter 1 verse 23, nake Elikana mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgagatigithia iria, we Jehova arotũũra arũmĩtie uuge wake. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩtĩĩra gũthiĩ, agĩgĩikara akĩongithagia kana kau gake o nginya rĩrĩa agatigithirie iria, nginya rĩrĩa gatigire kuonga. Ũguo na kuongithia mwana nĩ maandĩko, atumia mamenye ũguo. Nĩ nĩ Atumia kũrĩa aingĩ matiendaga kuongithia. Nĩgetha gũtigacuhe gũkũ, gũtikaharagane. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno. Ĩ, nĩ ũgwati. Ingĩ makahenania. Kũrĩ angĩ mendaga kuongithia no rĩngĩ magakorwo mena thĩna wa mwĩrĩ, magakorwo mena thĩna wa mwĩrĩ, matingĩongithia. No we wĩna hinya wa kuongithia, ongithia mwana. Ongithia mwana. Nĩ maandĩko, nĩ kwandĩke. Nĩguo. Yes. Ongithia mwana tondũ waigua na Sara aroiga ndegũtigithia Hannah. kuo. I mean, sorry, hakiri ciathiĩ gwĩ Sara nĩkĩ ngũthiĩte kũrĩ atumia acio akũrũ othe a kĩĩranĩro. Ũhoro wa Hana aroiga ndegũtigithia mwana iria, ambe athiĩ kĩũngano, tondũ nĩ aramenya athiĩ kĩũngano mwana ũyũ nĩ wa kĩgongona, egũthiĩ kũmũtiga kĩgongona-inĩ. Ona twana tũingĩ tũkĩmũcaga ihinda rĩa kuongithia, nĩkĩo wonaga ndagĩtarĩ makĩ insist mĩeri ya mbere 6 mwana ũcio ndakanyue nginya maĩ, ongage nyondo ya nyina. Ĩta ithuĩ twaheagwo irio na ciumia 2 cia Ciumia 2 kana ona thikũ ya gatatũ nĩ ũrĩte. Kaĩ mamenyaga aciari na rĩrĩa matoĩ rĩ, igũrũ rĩtiamoragia, no rĩu tondũ nĩ tũĩ, arabu tamenya aciari icio marĩaga njahĩ, mĩkimo, mboco, cũrũ. Ithuĩ thaa ici tũranyua drinks, snacks, chocolates, tũu nĩtũ tũindo tũrĩa popcorns. tũrarĩa. Atĩ nĩndĩragĩire kana njũkĩra na popcorns. Hĩ, ĩ ti itherũ, anga ona mĩrĩre nĩ ĩkũbatara gũthomithio. Mĩrĩre nĩ ĩkũbatara Itherũ gũthomithio. anjĩra tũrĩa ta Arabs mationgithagia. Na nĩkĩ hihi? Haya, metagwo andũ. Kana Hana arĩ Mũgĩkũyũ? Nĩkĩo Dennis mũtaratũria tigana na andũ. Ndarora hana rĩ, Nĩ aritũ. Arĩ mũtumia ngatha wa Mũgĩkũyũ. To mũtumia Mũgĩkũyũ mũkoraga nginya kĩanda kĩrĩ maĩ na mwana wake ng'ong'o. Ngai witũ nĩ atũteithie. Amen. Tũmarĩaga nginya spaghetti na nĩ mũciairĩ. Ĩĩ. No bĩri ĩkoragwo, okay, ingĩkorwo ndĩ na hinya, ndĩ mũthuri na ndĩragũrĩra mũtumia indo iria ciagĩrĩire, bĩri na githĩ ti yakwa ta mũthuri na kũmũhe ihinda rĩa kũhurũka. No na haha ona Elikana nĩ aramwĩra ĩka ũrĩa ũkuona Ta rĩu kwagĩrĩire. ta wĩcirie, nĩ njĩrĩga kwaria na mũthuri ũmwe, tũkĩaria mũno, tũgĩthiĩ into details, ngĩcimba background yake mũno. Ah, nĩkĩo onaga aciari amwe Ngai akĩma disconnect na ciana ciao cianeneha, tondũ rĩrĩ, rĩrĩa aciarirwo rĩ, mwana ũcio aciarwo na nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ mwĩ Jeremia, nĩ mũnabii. Nĩguo. Mũthuri ũcio ndonekire mũciĩ, athire kũmbana kwa mũmbi. Kwa mũmbi. Kĩa mũmbi. Ĩĩ, nĩkuo athire, agĩtiga kana gaka. Kwa mũhiano, atiga mũthĩnjĩri Ngai. Atiga mũthĩnjĩri Ngai. Mũtumia ũcio agiginyana, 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 auma nja, athiĩ akahũre nguo. Mũthuri ũyũ nĩ makorwo disconnected na mũthĩnjĩri Ngai hau. Nĩ atigana na maruta. Maneneha rĩo, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ akagacĩra, nĩ magacokanwo. Matigacokana. Ũcio erĩraga nĩ ciana ciake nĩ athĩnjĩri Ngai atatũ, na matiendaga kũmuona, matiendaga kũmuona. Rĩu nĩguo ndamũririe, tũkĩaria nake, tũkĩaria nake, akĩhe nginya namba cia mũtumia wake. Nĩguo nderagwo atĩ mũtumia ũcio akĩnjia ngigia ciana icio ndacigĩire hamwe hamwe, na tũire kwĩ mũthenya atĩ amũhũrire auma thibitarĩ, iramũrokeire rũcinĩ, atĩ to mũtumia ũcio ndanokĩra kũmũrugĩra cai na nĩ gũthĩnjwo, akĩmũhũra biũ mbara Kaĩ njega. tarĩ athuri arĩa matarĩ handũ, no ũcio ti wa Theophilus. Ũmũthĩ rĩ, ahoyaga macokano. No disconnection yokĩire kũ? Kũu. Harĩa matiganire. Koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa ona kũrĩ atumia amwe mataroraga ciana Mataroraga tondũ ciana. wa mũgithi. Mũtumia aumire rũciũ na ndarĩ na shughuli, mwana akoragwo wa mũirĩtu, ona ndathiaga kũng'etie kana onerwo getoro, ndathiaga gũkarora na ndathiaga kwenda gũkamenya ũrĩa gatariĩ na ũrĩa Na kahana. nĩ kana ka mĩeri. Ii. Koguo rĩ, Na atumia acio nĩ aya kana nĩ acio angĩ? Ngwendaga kũmenya atumia a kanitha ũrĩa mahana. Ngai ikorwo tũteithia nĩ tondũ Nĩ ndona thĩna mũnene mũno na kũrĩa irumi ciambagĩrĩria. Nĩ twathire nawe o gũkũ itũra rĩa Membure, tũgĩkora mũthuri ũmwe ũikaraga e wiki ũtukũ, waririkana? Ena thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ atigirwo nĩ ciana na mũtumia nĩ mathire. No Ciana ciagacĩra cioire mũtumia. Ciana ciagacĩra cioire nyina, cikĩgacĩra ikĩoya mamu wao na ikĩmũtwara mabũrũri ma nanja. Mũthuri arathĩnĩkĩra hau e wiki. Ndarĩgĩa nĩ wa cukari, nĩ wa pressure. Mũciĩ naguo, mũciĩ mũnene wakirwo nyũmba nĩ kĩ nĩ habaneka nena gakari hau nja, no nĩ araga nginya gĩa kũrĩa. No twathire kuo akĩona. Ĩĩ, arĩrage maithori. Ngai agĩtwatha tũthiĩ kuo na tũmwĩkĩre shopping, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ Ngai aromũrathima. Koguo nĩ Na wega. no oke 44 tuonane Sunday, tũmenye ũrĩa ahana. Ĩĩ, nĩagoka, nĩũgoka 44 tuonane Sunday. Twathiĩte gwake na harĩa Membure ĩrĩa ĩngĩ. Mũciĩ mũnene mũthaka, no Mũtumia nĩ athire. Mũtumia nĩ athire na ciana. Kũrigwo nĩ mũthuri ũcio rĩ, na mĩaka ĩyo nĩ ahũre nguo. Atwĩra na mĩaka 74 nĩ atiganirio. Koguo rĩ, Na nĩũĩ ciana nĩũĩ nĩ irũgamaga ithenya-inĩ rĩa kĩhiko gĩa ithe na nyina. Ũguo nĩo makoragwo me gĩkuũ. Ta rĩu Nĩkĩo ĩragwo- ta rĩu kabegũ oke akuoe mũthi nake. Ingĩcuhĩra na haha thutha, niĩ ndingĩtigĩka. Tangĩkĩmenya nĩ gũthiĩ akĩrĩ kũra moraga. Ngai ũrĩa ndungataga rĩ, ndahithaga No andũ ti ithuĩ. wega ũndũ ũcio, ndũkanatũkore. Ona nĩ Thĩinĩ wa ũririkana nĩ rĩĩtwa kũrĩ rĩa Jesũ. mũthuri wahũrire thimũ gũkũ Kenya, mũtumia wake akinya London, no aririkana? Agĩkorwo ena connection njega, kĩo mũtumia ũcio nĩ kũra ũrandiga ndĩ mũrwaru. Agĩtũma mbica Agĩtũma- marriage certificate, Ciothe agĩtũma indo agĩtũma. ciothe. Mũtumia ũcio agĩcoke. Ona ndaingĩrire kĩoro gĩa kanjũ ciaku, acokirio na ndege Koguo ĩngĩ. rĩ. So tondũ mũragia atĩ rĩu wathiĩ kũ, mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, na indo iria twĩ nacio rĩ, wathiĩ kũ? Atĩ athi kũruta wĩra. Atĩ athiĩ kũruta wĩra. Na nĩ andũ arathime. Ngai Nĩ ndaimono. No ona ciana nĩ cingĩraga ithenya-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa gĩkuũ. Rĩu nĩ wamenya niĩ makaga nĩkĩ, tondũ ndĩ mũkũrũ gũkĩra na mĩaka 7. Rĩu ngaimagine rĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ ũcio atĩ nĩ wathiĩ, ingĩhinga raini ciothe kana njuhĩrĩre ndege. Ndege ndũngĩhucugĩrĩra ĩ. Kwĩ mathĩna na maũndũ macio ũraigua tũkĩaria rĩ, nĩ tũmonete, nĩ tũkoretwo nĩ athuri a gĩthemba kĩu, tũgakorwo nĩ atumia a gĩthemba kĩu, na ũgakoraga nĩ ruo rũnene. Na koigaga mũirĩtu wakwa ũrĩa nduĩte maitũ nĩwe waĩrire nyina, tigana na baba, nĩ ekwĩbanga, enda kũhikania nĩ ahikanie. Mũirĩtu Nĩ ũru. ũrĩa atuĩte nyina. Abu ikaraga. Na ti atĩ ndamarerete, ũcio nĩ amathomithĩtie. Anjĩra Ona atwĩraga matigire marĩa mbeca ciake cia ritaya. Cia ritaya, aritaire mũthuri akĩigĩra mbeca ciothe metha-inĩ. Mũtumia akĩona hatirĩ na mwĩhoko, akĩmenya mwĩhoko wĩ rũraya. Ũguo nawe wĩ mwana, tiga gũtuĩka gĩkuũ harĩ aciari aku, tiga gũtuĩka mũrigo, tiga gũtuĩka thĩna, tondũ nĩ ũgwati. Nake mũciari ũcio wa mũtumia ĩkĩraga kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri ũcio, akaiga atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ mwana wa mwanake wakwa wekwo ũũ, watigania. Nĩ nĩ mbeũ arahanda. Ngai arotũteithia. Nĩguo, Ngai nĩ atũteithie mũno. Na Verses. Tũthiĩ basi ĩyo ĩngĩ, twĩ verse kĩ 23. Nake Elikana mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgagatigithia iria. We Jehova ũrotũũra, we Jehova arotũũra arũmĩtie uge wake. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩtĩĩra gũthiĩ, agĩgĩikara akĩongithagia kaana kau gake o nginya rĩrĩa agatigithirie iria. 24 Na rĩrĩ, rĩrĩa agatigithirie iria-rĩ, agĩkambata agĩkĩa agĩkambatia. Nao magĩgĩthiĩ na ndegwa 3 na mũtu wa eba 1 na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Silo. Nako kaana kau karĩ o kanini. Nĩguo karĩ o kanini. Karĩ o kanini. Kanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gathiĩ kũhandwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkoraga no igua ambatire na akĩambata na eba ng'ima, mũtu eba ng'ima. Na magĩthiĩ na ndegwa 3 na mũtu na eba gĩtete 1 kĩa ndibei. Na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Agĩtwara Silo. ndegwa 3. Na akĩambata na kĩrĩ na na ndegwa 3, mũtu eba na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩtwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo. Nako kaana kau karĩ o kanini. Karĩ o kanini na nĩ karutirwo magongona maya. Rĩu ũkoraga thikũ ici andũ magĩtwara ciana makauga matirĩ na kĩndũ, no kĩbangi-inĩ gĩake ena mayogurt, ena makeki, ena mathwiti, ena matũ ma ciana kũrĩa, no ũka kĩgongona-inĩ ndarĩ kĩndũ. Moko matheri. Hey. Na no igua andũ a indo iria makuaga. Ndegwa, na ndegwa icio ũmenye gũtirĩ tofauti na iria wĩ nacio gwaku. Mĩtu ĩno ndĩrĩ tofauti na iria wĩ nacio gwaku. Indo cia kũnyuo, ndakwĩra ũngĩkaigua ndibei ndũkanone njohi ona kĩndũ gĩothe gĩa kũnyuo. Kũu citũpe ũtũ maji. Mĩthabibũ na indo icio cia kũnyuo ciarĩ o kuo, no ithuĩ tũthiaga moko matherithio ũguo na twatwara ciana kĩgongona-inĩ, nĩ hagĩrĩire? Ũguo rĩu nĩ mũciari oyaga mwana akamũtwara kanitha-inĩ. Ti ũrĩa diviners mokaga atĩ makauga moka kũruta ciana magongona kũu kanitha-inĩ. Nĩwe wathiĩ gũtwara mwana kĩgongona-inĩ, nĩwe wathiĩ kũrutĩra mwana igongona rĩu, nĩwe wathiĩ kũrĩhĩra mwana thogora ũcio. Ũguo ti wega gũthiĩ moko matheri. Nĩ wega mwana ũcio kũmwambatia ciro yake ena igongona rĩrĩa ũmũkuĩire, na ndona nĩ igongona inene, na rĩrĩa andũ magataũkwo nĩ ũhoro wa Mũtu eba 1 giving na gĩtete kĩa ndibei na ndegwa 3 na ndegwa 3. Ta rĩu tareke tũhe ndegwa ĩmwe rĩrĩ twarie ndegwa ĩmwe tũkĩmĩhe 100,000 kana 200,000 kũringana na hinya wa mũndũ. Ndegwa ithatũ no menya nĩ 600,000 na nĩ kana kamwe nako gagatuĩka na gagakinyĩria wega wa Ngai kĩrĩa Ngai endaga geke atĩa Gatuĩke. Gatuĩke ũguo. Aciari, tigai gũtuĩka mean wĩra-inĩ wa Ngai. Tuĩkai andũ a kũruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuĩkai andũ a kũruta na mũheage Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ti gũka na 50 ngũrũ ĩtarũkĩte na gatagatĩ kũmba kũmbĩtwo ũguo atĩ nĩ igongona na mwanake ũrĩa ũrarutĩra igongona e wĩra nĩ ndagĩtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, verse 25. Hau tũkwenda kũnyite nĩ mũciari woya mwana agatwara mwana na akamũtwara kĩgongona-inĩ na ndatwaragwo moko matheri. Ta rĩu haha megũtũria atĩ njagĩrĩirwo gũkua kĩ na nĩ igua ngwĩraga kaingĩ, Ngai nĩ waku, mwana nĩ waku, we mũtũrĩre nĩ waku. Ũguo ũraigua gwĩkĩra Ngai waku kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Verses 20. Kĩhunjio gĩa kũruta rĩ, nĩ moragia njagĩrĩirwo gwĩka atĩa, no kĩhunjio kĩa nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai nĩ twamuohora rĩ, matiũragia. Matiũragia kwambia rĩ kana ha. Maugaga tũkĩamũkĩrĩte mũno. Ga nĩ ũndathimaga nĩkĩo ona andũ aya ũmwe kũnjĩra, ndakwĩra Reverend ũndathimaga, twacemanirie nake akĩnjĩra niĩ nyendaga gũkũigua ũkĩaria hingo ciothe thimũ-inĩ yakwa, ona ta rĩu no harĩa itegũikarĩte wega twacemanirie nake. Nyendaga kũigua supermarket, nyendaga gũkũigua ũkĩaria, ngwendete mũno, nyendete ũrutani waku mũno. Ngĩigua ndaiguithĩka thĩinĩ wakwa ndĩmũ rebuke na kiugo tondũ nĩ maheni aragia. Rĩrĩa hau njikarĩte thimũ yake ĩgĩtana ĩgĩtana na rwĩmbo rũngĩ, no aranjĩra atĩ aigua endaga ũndũ ũrĩa njĩkaga atĩa njaragia. Nĩ ndamũririkana gĩkwĩra atĩ nginya na skizatoni nĩ wĩkĩrĩte. Ngai Ngai akĩreka thimũ ĩhũrwo, ngĩmũria rwĩmbo rũu ithe ndwanjĩra nĩ wĩkĩrĩte icio rĩu ĩtakĩrĩ rwĩmbo rwakwa, waria maheni nĩkĩ? Koguo rĩ twĩ verses 25 mũthikabu. No nĩ ngenagĩra andũ aya Ngai tondũ nuthu yao nĩ maiguaga ũrĩa Ngai oigĩte na nuthu yao nĩ mathĩkagĩra Ngai, tondũ na haha rĩ, githĩ ndirakwĩraga ngĩgũtarĩra ngĩkona na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩgongona gũtirĩ mũndũ ũrĩ waruta ona ndururu nginya ũkĩmaka ona 10, ona 10 mahothaga na kũu nja, no gũkũ magoka magwetwo marĩtwa na mahũrĩrwo rũhĩ. Ũthekie bishop. Ũkĩmaka ngĩkwĩra nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania, ũkĩona ta naona ithuĩ warora nawe nduonire nĩguo. Haya, nao magĩthĩnja ndegwa magĩcoka magĩtwara kana kau he Eri. Nĩtwanyitanĩra. Na gũthĩnja kũu, gũthĩnja kwa mahinda maya nĩ gũthĩnja nĩ gũtigithũkania ng'ombe na mara na andũ nyama ĩrĩa njega. Nĩ kũhera, ũkamba ũkahera mũira ũkinye igongona rĩaku. Aha. Hana agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, niĩ nĩ niĩ mũndũ wa nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoya Jehova. 27 Kana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. 28 Tondũ ũcio ona niĩ nĩ ndakamũrĩra Jehova. Nĩũigua Arie na kanua gake. Arie na kanua gake, nĩwe wakamũrĩra Jehova. Bwana Hĩndĩ ĩrĩa asifiwe yothe sana. Gĩgũtũra muoyo rĩ, gĩgũtũra gĩkamũrĩre Jehova. Nao makĩinamĩrĩra magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau makĩmũhoya. Hana agĩkĩhoya akiuga rĩu kũrĩ ciugo iria cikĩrĩtwo rĩu rĩ. Koguo Hana nĩwe woigire kana gaka nĩ ndĩkamũrĩire Jehova. Na nĩkĩo rĩwe mũciari nĩwe ũrehaga mwana kanitha, hau kĩgongona-inĩ ũkĩmũneana kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ĩĩ. Ũkaiga nĩ nyamũrĩire kana gaka, ũkorio nĩ wamũrĩire mwana ũyũ? Nĩ nyamũrĩire mwana ũyũ Jehova. Jehova, warie na kanua gaku. Koguo rĩ, ti igongona rĩkorwo rĩrĩ ihũthũ kuweka mtoto wakfu ama child dedication. Nĩ igongona rĩkorwo rĩrĩ iritũ, no korwo wĩna ciana ta ithano rĩ, menye oka no kuga atĩa, ũkĩne ndamũrĩra, nĩ wamũrĩra mwana ũyũ Jehova, nĩ ndamũrĩra mwana ũyũ Jehova. Hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai no kũiyũkia angĩiyũkia warĩkia kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ andũ aitũ nĩ manyita na nĩ mataũkwo ũhoro wa gũtwara mwana kĩgongona-inĩ na nĩ mataũkwo na njĩra nditũ. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, Hana nĩ arĩ na kwĩrutanĩria kũnene mũno tondũ mwana ũyũ arĩ wa ruo rwake, arĩ mwana wa thĩna wake, kũnyararwo kũrĩa anyũrũrĩtio, gũcambio kũrĩa acambĩtio, na kũiguithio ũru kũrĩa aiguithĩtio Mũiruwe. nĩ mũiruwe Penina. Ũguo rĩ, nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ndangĩenda gũthiĩ kũingĩrana na ndũrĩrĩ atĩ mathiĩ mathirĩkie Penina. Nĩkĩ athire akĩhotha mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ ndoigũkirwo. Hana ndoigũkirwo. Nĩ kũrĩ aciari moigũkagwo, nĩ kũrĩ andũ moigũkagwo, ũrĩa moiga nĩ megwĩka makoigũkwo, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ugĩte nĩ ũgwĩka ũndũ ũgacoka ũkoigũkwo. Hana ndoigũkirwo na ndericũkirwo, na marĩ ngwatanĩro njega mũno na mũthuri wake Elikana, tondũ nĩ marĩkanagĩra, ndikwambata, nĩ ngweterera, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩ. Ũguo hena communication njega. Ũguo na gatagatĩ-inĩ ga ciana rĩrĩa iroka kĩgongona-inĩ, nĩ wega ĩgakoragwo arĩ communication njega gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumi, gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia. Na wakorwo wĩ wiki rĩ, ũka o ũguo ũtariĩ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ciugo iria tũkwaria tũrũgame ithenya-inĩ mĩena-inĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Kuma hau atwara mwana rĩu kĩgongona ũgakĩnengera wĩra. Kĩgongona gĩtonyaga, ĩno tũtingĩthoma yothe. Kĩgongona gĩtonyaga thĩinĩ wa Mariko mũthĩnjĩri Ngai. Mariko 10 Nĩguo. harĩa verse 13. Warĩkia gũtwara mwana kĩgongona-inĩ, nĩ wathambia mwana, nĩ wakua igongona rĩaku na ciana ciaku, o ũguo tu ũgatwara mwana kĩgongona-inĩ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, tũgũthoma kuma verse 13. Ningĩ andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩ ona andũ arĩa mena roho ũyũ wa arutwo a Jesu Kristo. Nĩguo. Maragiria andũ gũtiga gũtwara mwana kanitha. Tũthiĩ ngakuonia na gũkũ wakwa aratũrirwo aratinio gũtũ kũmwe arathondekwo wega mũno. Ũguo nĩguo andũ mekaga. Andũ nĩ marakanio gũtwara ciana kwa kũiyũkio kana gũtonyia ciana kĩgongona-inĩ. Andũ nĩ marakanio. Na nĩ njũĩ ona mũthuri waku ena gũkania, mũtumia waku ena gũkania, baba wanyu ena gũkania, agĩkwĩra ndekwenda tũnitha tũu gũkũ, ndũkamake. Nĩ maandĩko. Arutwo a Jesu nĩo mambire kũhinga. No menya andũ No Jesu. matwaragĩra twana Jesu tu atũigĩrĩre moko atũhutie, ĩrathimwo, ĩrathimwo, ĩrathimwo. Amen. No arutwo makĩigua ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko makaiga nake Jesu ona ũguo akĩrakara, akĩmera rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matarĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana gaka ndagatonya guo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia twana moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigĩrĩra moko. Maũndũ matatũ tu. Thutha wa kũhera, mũthĩnjĩri Ngai akaiyũkia kana ndamũrehera. Nĩguo. Aka moko-inĩ make, akaikara Akaigĩrĩra moko-inĩ mwana make. moko. Tondũ DJ Kevis ndaratuonania ithuĩ ĩrĩa abatiĩ gũtuonania ithuĩ ĩrĩa tũgĩtarĩ. Koguo kana gathiaga ũũ, gakaneanwo Harĩ mũthĩnjĩri Ngai. mũthĩnjĩri Ngai nĩko kau agakaiyũkia moko-inĩ make. Nake agakarathima, agakaiyũkia, agakaigĩrĩra moko, na agakarathima. Na agakarathima. Amen. O ũguo tu. Mwana akerathimĩrwo. Na nĩho hau ũguo mahakagwo nginya anointing oil, na kuma hau mwana ũcio nĩekũhota kũrũa mbara nginya mĩaka 18 harĩa akemenyera. Ngai witũ arotũteithia. No ũkaririkana watwara mwana kĩgongona-inĩ, Hana atwara mwana kĩgongona-inĩ aiyũkio, nĩ athiaga kuo mwaka. Ndũngĩtwara kĩndũ kĩgongona-inĩ ũcoke ũriganĩrwo. Ona kĩgongona gĩtiakagwo gĩgacoka gĩgaikara ũguo. Nĩguo. Aca nĩ gĩthondekagwo. Koguo mũndũ nĩ aikaraga agĩthiaga kũrora Nĩguo. Igongona rĩake. Nĩ ũthiaga ũgĩthiaga kũrora igongona rĩako. Nĩguo. Rĩaku kũrora twana tũu wahandire kĩgongona-inĩ, ũgatũtwarĩra igongona, ũgatũtwarĩra igongona, tondũ nĩ twana wahandire kĩgongona-inĩ. Mũndũ nĩ aikaraga agĩthiaga kũng'etia kĩgongona. Amen. Jehova Ngai arorathima kiugo gĩkĩ. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Ithuĩ rĩ, thĩinĩ wanyu nĩ tũĩ andũ arĩa athĩki, nĩ tũĩ andũ arĩa marĩ mũrigo, na nĩ tũĩ andũ arĩa macuhaga na wĩra wa Ngai, nĩ tũĩ andũ arĩa arĩa ng'ũũrũ, na tondũ kanitha wa Ngai ũguo nĩguo ũhana rĩ, ndũngĩorota mũndũ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ arĩa nĩkĩo igua tũkiuga twarathima arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai na arĩa matarĩ ũhinga wĩra-inĩ ũrĩa tũrutaga. Mwathani arogocwo, na arĩa matarĩaga ng'ũũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ aromũtuga na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ ndakena na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũrutani ũcio, na Ngai agũtũrie na akũgitĩre na tũrĩa gũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na maciaro ma nda yaku Ngai atũrĩa maririkanĩte aroigua na ahingia nĩ tondũ nĩ Ngai. Ndamũkĩra. Amen. Na ũndũ wa ũgĩ ũcio wauga, Ngai witũ arokũrathima Amen. Na gwĩke wega. Koguo wĩ karibu sana mũthenya wa Sunday, twĩna igongona rĩu rĩa kũiyũkia ciana. Nĩ ũkarehe mwana waku, na ũngĩigua no wende kũmũrededicate rĩngĩ, ndũrĩ mũgirĩrĩrie. Ũhoro wa Ngai ũngenagia. Tondũ nĩ Nĩkĩo ona mwaka kwĩna o ibuku. mwaka. Ĩĩ. Koguo rĩ, No ndũrĩ ihinda o ihinda. mũgirĩrĩrie. Nĩ wĩ karibu sana na Ngai Amen. witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ mothe rĩ, nĩ mekũgacĩra kwa hinya wa Ngai. Amen. Ke tũhoere igongona rĩu. Ngai, Thank nĩ you. ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ tũgũthaithire warie wĩ thĩinĩ witũ, na nĩ waria wĩ thĩinĩ witũ. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha athuri aya, atumia, anake na airĩtu, na ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo Sunday kũrĩa Theophilus Church, Githurai 44. Ndahitha igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ũtugi waku werekere andũ aku, ndahoya tha ciaku cierekere andũ aku, ndahoya wega waku werekere andũ aku. Rũĩrĩra andũ aku, hitha andũ aku, na wonekanĩre andũ aku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩtarĩria. Ũrotũũra ũtũgĩrĩte na ũtũũre ũnenehete. Igongona rĩu nĩ ndarĩhitha na mwaki wa Roho Mũtheru, ndũkareke rĩgathũkio. Ndahoya ona tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria, ciana ciothe iria tũkaiyũkia twarũgama tũgĩgũthaitha, igongona rĩrĩ rĩgaĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũraga ciugo tũngĩongerera na tũkoiga wega wa Ngai ũmũigane. To tũkĩmenye atĩ no tũkonana mũthenya wa Sunday kũrĩa Githurai 44, na mũririkane mweri 7 no tũkonana kũrĩa Njetha-inĩ mahoya maitũ ma monthly prayers, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũtikiuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara hamwe na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen. Amen, amen. God bless you. Nĩ ngatho. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka ũthakame. Wow, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na Jesu nĩ mwathani. Amen. Kana Recho wa Gĩthire. Wa Gĩthire. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthire wa Recho wa Kuria. Amen. Gĩthire ũrĩa wa Recho wa Kuria. Amen. Amen. Na tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 7 mweri wa 10 mwaka oro ũyũ, marĩa tũgakorwo namo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkĩrĩanĩra, tũkĩnyuanĩra na tũkĩruta magongona marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya ũcio. Amen. Yes. Ũguo nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya macio mũthenya wa Friday. Tũgakorwo na igongona rĩa gũkũra marigithathi. Nĩ ũgoka wĩ hau wĩ irigithathi, wĩ hau wĩna mwana waku nĩ irigithathi, wĩna gacũcũ gaku karigithathi. Nĩ ũgoka nĩgetha tũkũre marigithathi maitũ. Ũririkane Jehova Ngai erire Musa atĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake akĩmwĩra, nyamũrĩra marigithathi mothe ma ciana cia atumia, mwana wothe wa mũtumia ũrĩa umĩte nda ya mũtumia, mwana wa mbere, ũnyamũrĩre marĩ marigithathi. Na nĩkĩo mũthenya wa Friday hĩndĩ ya monthly prayers, niĩ Rachel Wakuria twĩna Bishop John Gĩthire tũragwĩtĩra mahoya macio ma mweri 7 mũthenya wa gatano. Oho tũgakũririkania nĩ igongona rĩa gũkũra marigithathi na ũgakinya tene. Tukambĩrĩria service kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Ũgeta mũrata nake mũrata agoka na mũrata. Wĩ karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mwaigua na nĩ mwanyita. Gũkũra marigithathi nĩ kwa Jehova Ngai. Marigithathi nĩ matĩĩtwo nĩ Ngai. Ona ithuĩ rekei tũtĩe marigithathi maitũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ mabũrũri-inĩ ma na nja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mwana waku nĩ oimagarira na irigithathi, nĩ ũgoka ũmũrũgamĩrĩre. Gũtirĩ mũhingo na gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria Ngai atũigue atĩ tondũ mwana e mũrĩmo kana e bũrũri wa na nja nawe wĩ bũrũri wa Kenya. Ihoya nĩ rĩkaiguĩka. Ũkũri wa marigithathi nĩ ũgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩ ũgoka tene, tukambĩrĩria service thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomoko, Friday ya mweri 7. Mũgatũkora kũu. Amen. Magatũkora kũu. Ũkangora kũu. Na nĩ ũkangora kũu. Ĩĩ. Amen. Amen. Theophilus TV.